isha ngeta kanyungu to menya kau niko kanyungu ni kau na ni ndui gatihuaga murutaga mugini na ndagika 5 athi muka waruta ho ninge gako kari kega muno kanyungu ka Elisha twagitinda hau na town ri karwibori andu mena mathina ndiu kana nucemanitie na andu mena mathina kwendu marakoma nja. It is true. Kwendu marakoma kuria bridges ini, yes, kuria mataraca-ini makongerereka na njira nene muno. Warora ukona mundu ucio ti street family. Yes, mundu ucio aturite ari sawa ndwe nguo ni igukwira nguo ni irakwira kuringana na mwihumbire wake ri na muikarire wake ri na nginyoya ikarite hau aboekete ri kaingi street children matiboekagira hau mako machanja mukite tondu marereirwo hau magakurirwo hau urona uyu fiu uyu ni mundu urokire urari kundu araikaraga andu cio ni maingihite muno street ini kuratwika ndona njaritie rau nini nyendaga kwariria mundu ngiona mundu ndona na korwo thini wa situation teo ri warire mundu wakwira riu ni ndaremirwo ni kuriha nyumba utikaire wega mutumia angi mucokia gicagi no kugeria kugiginyana guku town no kuona mundu ucio ni arageria no kai ai ti kwega hari arire hari area cia TRM ni kuri andu makoragwo hau na ni urona fiu muthenya ni umonaga wira-ini no ni kuri andu maoptaga mahingiririo irabu-ini magakoma ku tondu na gwa guthie mundu athukuma ciringi ciake 50 ri agathia kauga riu haha ndiraringa kanuthu ngomere metha o haha ucio koroke gukie kwarame I would wish you uthie na hau gwe irio cia TRM na hau ri ni ugukora andu meraga mwene we tiga wahinga counter ni sawa cokie murango ithuĩ tukuhurũka ugatukoro haha rucini ugiuka na ti kwenda ndiramenya kurathia atia bururi uyu koru tondu ndu gutire mbia gutire na mbeca gutire mbura gutire kindu kironekana gukirite oro uguo riu andu nini mena mbia ri no makire nacio acio ngi magaikara oro uguo kaire okuo mbia imagine ate he mundu thaici urite ranji na akahuna ani arire breakfast agacoka akarihira ciana school fees na ni arihite nyumba na account yake ina ta 300 bani kai mundu na mbia lakini mundu mutongu pio thaici no menye riu kuri ungi afurizire na raini akiruta agite akiendia thimu akifuriza agikinya mwisho agithitwa apu-ini tuothe agikomba agitera ini na akiendia thimu na bado no ararandurwo na ndari na gia kuria muthenya umwe ri haria thieta twathia guikara ri we ndungihamenya thieta ni ndikarite no muthuri witagwo Njomo ni akuhamenya mundu ahuraga seti haria mbere haria kimuti-ini kiria kinene kiri hau hau thutha haigurirwo parking ndugaikara hau ukahura seti hau ugathii ukumbi mdogo ukahura seti hau oga kimuti-ini kingi giakoragwo hau kiahuragwo andu aria metagwo andu aria mahuraga dramas tigana aria makorwo na haria thutha metagwo bakabole tigana acio haha mbere handu metagwo Henry Walela maikaraga na ni akuire mwanake ucio maikaraga hau kimuti-ini kinene gikoragwo hau thieta ugaikara hau ukaria seti ukauma hau ugathi thutha ni ndaikarire hau ndire mundu ndirona mundu rogutwirire kwina wira ndaroka okire handu angi mwetereire hau ni wira wetagirira ni agokira oretera ka set book munene moneka ni mukuona muheo to auditions ini ngikara hau ngihota ngithi hau view K guceria KK ajikie 50 ngimwaga ngiuma hau National Theatre ngiambata nginya muthaiga ngicemana na mundu ndimenya ona ni ari ngimwira brother unaanza nipatia 20 bob debo nguthetwo ni ithaa uru muno kai kwari kuru hindi orio ari akanite my friend ndacoka mucie gutire kindu ona gutikaire ona ki mundu ucio no ahaire ciringi 20 nianga ndamurira thengio ta maita ta ngiri maita ngithie ndathire ndengerete ndagaciria atiriri agakorwo ma 20 anjitie that
nianga industry-inĩ rĩ industry-inĩ tondu ndoka rĩ nona ndokire tugicemania nawe tugicemania na Churchill tugicemania na Jomo akindwara mwena wa acting riu ya film yo akindwara mwena wa stand up cia Gikuyu na Churchill nona akindwara stand up cia riu niĩ hĩndĩ ndaritwo nĩ thĩna nĩ ngĩthoma ngĩthoma we ndukĩna thĩ migori nĩ twahũtaga mũthuri rĩu rĩ akorwo ndũkorete agĩtwo Soto rĩ etagwo Soto mena Mr President na Mr President ngũciendera athire kũrĩithagia mũndũ wakorwo nake wetagwo Mr President yangona ndimũĩ tukĩhingũra family bank yake ya Bure rĩu nĩwe watũkaitanĩrĩzaga ũyũ nĩwe warĩ Curtain Raiser arĩ comedian rĩu tũtikĩũkĩte rĩu ũthĩa Soto na Keni wa kũraya nginya ndarĩ igego thaa 10:47 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shikisha form na Senator ni promotion irahotithia Kenya ingĩ kwĩhotanĩra iheo mama hamwe na ahotani 5 a milioni 1 o mũndũ. Shikisha form na Senator ni iragĩrithia mĩikarĩre ya andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Chema Volleyball Club ni maragwita we mwendi wa muthako uyu wa volleyball ugukawirorere ngucanio mwaki cia ligi ya Kenya Volleyball Federation iria igikikira Kasarani Indo Arena na ni kwambĩrĩria ramithi tariki 19 mweri ũyũ tũrĩ oginye Jumapili tariki 22 mweri ũyũ tũrĩ mwaka ũyũ. Mbĩtĩka cia Chema Volleyball Club iria ikoragwo kurwo muthenya thinacara cia hwaĩ-inĩ orotiga Jumapili rĩrĩa magathaka thaa 8 cia mĩaraho. Ririkana atĩ kĩrabu gĩkĩ gĩa Chema Volleyball Club ciahote ngucanio nemwe ligi-inĩ no arathie na mbere ukawiyonera wekere wĩira Chema Volleyball Club batikinyĩte hau nĩ kũgwĩra no nĩ gũkorwo mohĩgĩrĩire muthako ũyũ wa volleyball. Oho nĩ ũgakorwo na mweke wa kwĩyonera hita wao mũhiũ Moses Kamau na thakia ciangĩ a Chema Volleyball Club. Kũingĩra Kasarani Indo Arena no ciringi 100 tu na ciringi 500 VIP. Gĩũka tugĩrĩrie na twĩkĩre wĩira Chema Volleyball Club ti kwega no nĩ njorua cia muthako wa volleyball. Shikisha form na Senator ni promotion irahotithia Kenya ingĩ kwĩhotanĩra iheo mama hamwe na ahotani 5 a milioni 1 o mũndũ. Shikisha form na Senator ni iragĩrithia mĩikarĩre ya andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. The Dawn Mandroge waingĩra kwagĩa nduma ndana ta mũndũ waikio njera ndaririkana kwa nyuneko na nĩ wĩinũkire ndecũrania ingĩkũbatara no ũke no mbatĩire ma cia kwanyu ũtuĩkanitha kana njũĩ ũninĩre ruo rwa wendo ungikabatara nongoka ningambataire masya gwito atwikanitha kana njũĩ ũninĩre ruo rwa wendo. Gatonye wa Mbogwa men no wagithĩ nĩ chairman kĩara wa African Plate Loitogito ciana citũ nawe ciĩ magũrũ na ndũngĩaka mũciĩ wĩ kwanyu ayutonago ria gumisaga rĩrĩa we wainuka ngecũrania ingĩkũbatara no ũke no mbatĩire ma cia kwanyu ũtuĩkanitha kana njũĩ ũninĩre ruo rwa wendo ũngĩkabatara no ngoka nĩngambatĩire ma cia gwitũ kanitha kana njũĩ ũninĩre ruo
Justin Wagekomba Pure Salimika Dadi Ijitikanirie naratakwa ati uthaka waku nduri andu aingi imukithire kuge mitugo no ni ari ngiuria ni uragia ingikubatara no uke no ambatire macia kwanyu otwikanitha kana njui uninire ruo rwa wendo ugikabatara no ngoka nigambataire macia gwitu atwikanitha kana njui uninire ruo rwa wendo Jerry Wauji Idishadi wa Naflax Collection Ukari umwendo atuikaranie Ondute kweno ya bashara Urukia minoga ya masharia Odhiengone asiali nigumenye Ingekubatara no uke No ambateire masia kwanyu Otwikanitha kana njui uninire ruo rwa wendo ungikabatara no ngoka ningambateire macia gwitu atwikanitha kana njui uninire ruo rwa wendo Vicky Vikita all the way from United Kingdom Irika brother Wakwero Studio 56 The home of the hits Wage Junior Aya John Mfalme Gatodo kwera watia Nigeragia kweo erangeiga kuria na kunywa menya tu kuria wathire Koro yakwa iganire Kambiriria ya Mombatha Murang'a nginya Kampala Ndanire muguruki Ndoire ndiroreirwo bara Aendeti undu Wadore agero the Ngugati undu Wadore agero the Baba mzazi Geithiria Dama wa Mobile Spares Wari kaire tu kamere da kunaga kaiganera
kuma murwaruga ona waigirite mikiha-ini gituma ndiriganirwo twinawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra warekaire tukamwanya aende ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ kwendana timaĩtio ndũmandĩko nĩ moigaga na magatwatha twendane ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena andũ aitũ na arata ona ndiendaga kũmona ngĩgeria tu gũgũkenia aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ Joseph Waita Gaideria Musa Nasiri umwere ni jibo kaka Gaideria Karis Mato Max Aya basi etagwo Tony Young kuma kuria Githunguri kwao ni kuria Githunguri yakoragwo ari mu Githunguri ni Kisunguri ni mu Kisunguri yes anainaga wega muno Tony Young ni mwanake munini by the way Tony Young ri ungika kuihuria rendeka kuihuria ri aganda umite ruboro akero umire 20k riu no ngeganithia 20 agarwari urwa kima no ngeganithia ni kweganithia rwari mbere ya kimama gwira rwari kari kanini 4 years ago 4 years ago ndabite ngatumirwo ruboro wake 2018 I think 2018 2019 ngitumirwo ni mundu niwe wandume niwe ni mundu wandumire ni MCA wa Mugutha etagwo Ngatha ngibwira mwanake ucio ngene araina wega we the rest is history ni mwanake mwega ni wa kuria Kisunguri na ni mwanake umunyinyi hindi ona tha iciro to mundu ate mukuru ti mukuru no riu ritwa riu ndui hari handu hagakinya cenji Tony Young tagetia Tony old kumutaithia riu ri ketuhoere andu me haha ari mundu auga ati Prince Jeff pray for Janet tuika ni Joy Janet kan matiri wa Janet niki kiurui tukire ngai kaundu imaki George ni wahoithia mbere ya andu agikohoete agikatia okay maki George ni hoyaga tiga wa father who art in heaven na Mary Grace tari tungithie handu ugu tuthie iruga handu twathie iruga twathie kwa Jeff ni atwitiire iruga na nginya andu aitura riao ni mokite riu tukegana na responsibility ri kana kwa mufano tunaga wakarire ndangikionda rindi anenda kwigura akaridia kwigura agithio gwicokia ngatho okenda tuthie kwigura tugagithio gwicokia ngatho na ndiegure ndungituhoithia munene ai ungika atia to gita mundu ahoithi no ndirigite kuriga mundu wakane gathia kana no athire chat storm no athire chat storm na nginya nona nginya tuli church storm ya Inoro ukiona few Mark George ali out of place mena njuguna makoja fiu kuna mundu ucio nja wa itura piu ora njuguna gatangikihota kuhoithia atio ari ndakerite twambiririe tabarira na mahoya njuguna tigana ngakiuga ati jecho Gagithio ni mzee Njogo Ishagashiro rauga geithia Teacher Patrick yani mesanirika kura kwa nyusha yukaine ta Teacher Patrick ko mucio na ti andu aingi manjui na Inoro wadura wakange geithia murutani ucio ndageithika muno kama kawaida tuko pamoja sana guko ni fly over tago Ruby tago Jadhiman kuma Rubis Michael Jogu wake virigura jira geithie sana hari mundu tago Karuki Mushombi wa Gathambi arauga kirikuo makiria asante sana ndeto ya mwari ya Jeff mwina Karwebo ni koru muno ni guthuku muno tutikaire
wega turita a Kenya ateti aya ni maturorere kuria tungiteithikira matige o gutuhinyirira icio ni SMS cira turagethi na mbere nacio mukugithanitie na Mark George kwa nate Mark utire hauru wanyua kunywa ke wanyua kine uga wanyua kine icio ni ire command cia nyiri so mundu ugaga atia wanyua kine ri wageithio wanyua kine ukauga swagui ngogeithio wanyua kine swagui acio ni maheni swagui ni muthuri mukuru pio muthuri mukuru tari weri rio gakori wa marika ma Benjamin iri gukageithagio ni ambugwe na muthoni swagui Mark George na ugacoka swagui. Aya basi karibu sana nitwakena ni gukuona ni Friday ingi na twi haha muthi ni gwikenera na tugikenagira ndere kwamba guthie kuria kwa andu megwitwo Senator Keg nigetha tuikare wega ni ndiramenya mwarimu kona mundu gwitwo Karuba Mukurino ni ikaraga gituririkanagia ati Friday ta ya muthenya wa muthi no witie daki ya nyumurieri no witie gaku we wika we kenere na ningi no hote gukorwo gicaria karegira reke tuthie kou. Yes ukorwo ugikenanira na arata hindi ri urenda guikara thi na arata murieri kana atatu uguo na ni murenda kugia na ndereti njega ugetia Senator Keg kwina ya jagi na kwina dark oyo ya jagi no witie iri dark kana witie iri regular no ukorwo hihi ni urenda gukihurukanga urio wiki handu uguo gakona ini ukirorera gabiro uguo kana na aria mukiri nao methe umukihuranga ga story no witie kinene witie dark kana witie kiria kia regular ona ningi no ukorwo hihi ndugugiikaraga muno tondu nayo ikoragwe bacirĩire kuringana na muhuko na kuringana na mathaa maria uraikara gutiri kindu tangiona hau uguo akorwo nduguikara muno kana akorwo ndugiikaire wega no witie karia kanini witie dark kana regular uguo Senator Keg ni kurumbuitie wega ni kinyugo kiega muno ndiria wina arata na ni urenda gukenerera. Asante sana hindi ciothe wathie na arata kenerera kinyugo kiega muno. Bas umuthi ni muthenya wa Friday na umuthi ni tariki 20 mweri wa keri mwaka wa 2026 ino ni tabarira ya gucoa twi haha ni tondu waku we muthikiriria tugikuinukia kana ukiinuka kwa nyumucie no twende gukuririkania ati umuthi ni muthenya mwega twendaga guikara twina kana twi ma stress free twendaga tugaikara tugikuririkanagia ati muturire ndu kwenda ukurituhia maundu muno murutani ukwenda guikare oro uguo wi mafuri uguo uhuthitie maundu tondu ni maritu wa maritu hiare mambo inakuwa ngumu zaidi na andu aria maraikara makirituhagirwo ni muturire muno ni andu aria metagwo athuri ni mararituhirwo ni muturire muno Jeff na marituhirwo ni muturire tondu wa riri matiri undu ungi meciragia o horo wigie family ciao mageciria mutumia mageciria ciana mageciria magigakorwo matari hori ciana ciao igaikara atia muthuri agatukuma ciringi 1000 agatwara ciothe mucie ona ndangiruta ciringi 500 kana 200 kana 100 arie indi mwana uyu ungi naguo ri mutumia ri no guikara wega no gutendera hindi ciothe no nake muthuri ri no kuhinyiririka ana ndretio ni akorwo yagira muno ndona Mark George na ndenda gucangira kengwire Jeff na Mark George wona riri nona wanakinyia miaka 35 we mundurume thirikari igakuririkana waringa 70 ni uyu guo you know that yes nona mbeca ici cia nyota tawe kana nie nyota program urokuhiriria hau ungihurwo ni irenda yuthi na atimia urola program ciothe cia thirikari yes ndola nginya hindi ria kwagia bara uiguaga ciana na atumia na yuthi ni maraumia muno mali muthuri wa miaka 35 nginya 70 atigagwo hau nginya gugiukwo rescue nginya gukiheanwo motungata nginya andu makirugio laini uliona muthuri wa miaka kuma 35 nginya 70 arugitio laini gutire ni by the head jirigite guthie huikina guku na ikurue ngirogia thuri ta 10 uguo laini ukarora muthuri ucio kuna muthuri wa miaka 70 and above ari teraini na hindu andu ari teraini au laini maroneka ni healthy wera kuna siku kuna soga yes athuri acio nio mutangi akirikuo ri one atimia aya ri mangi agitungatirwo nia na tutiramena atumia ni ega na hari muthuri ukoretwo agitrend kore mitambo-ini okinyaniria akoragwo handu kamukawa-ini ta kugu tu nikuretu mikawa tetagwo classic hotel kwanyu itagwo kahuroko hotel ahetwo ngumu na ndai na magego aramire
andu magatheka muno ngeciria atiriri muthuri no kuhinde ari na hinyari ni erutagira wira no ko ni erutanagiria muno no riu ri muture ugithii uguo kimuhura ki cenga no andu marauga atiriri ati vile serikali inakula pesa yetu ya nyoka no mja mura tai banga tumenya andike guthiaga Hadu kalai ngai ndukanareke tukija au hadu kalai haga anu mungirwa riu na mundu utaigego na rimwe akurume ora dio tatara Adidi tale wira kwa tuliko kwa na kifabutu ni plant object Letter, oh. Andone kono twete otorone gesukiai kwa gitwa ni ndunyu no ryango endire ukage matiri pondo nyoya mutithi iri wathiria mwico no tinkwage nene menyete otorone moyo tike bande kiria gya thirikari watiakoya kingi ndireciragia ingi kwangiuga uragwoi tuthiko ithanduku rimwe ni uria unyendete Ino's finest DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? ndireciragia ndari ngikionjera uyu ngirugama igoti-ini ugetwa hamwe ni uria ukindiragira Johnny Sweet wakwa githi murigo weraria ni urituaga nimenyete otoro ni muoyo ti kibande kiria gia thirikari watiakoya kingi ndireciragia ingikuo ngiuga uragoi tuthiko ithanduku rimwe ni uria unyendete mundu ngai irio ni wona wega uranjika ni oru na ni umenye no gukakuria kurumiria thomuci ndugeterere wendo tondu niĩ ndĩ mundu na ndirĩ ndĩngĩtuĩka Jesu no nyumire thayo nĩtwendaga na ciũnda tũkĩrwo kanyi maire atĩ ndarĩ gwake nĩkĩwerirwo ndarĩge gũkũ rĩbai mũtumia mekire mari ngiri tukitoka wetu gatuike sekretari wakwa kinyerera wira-inĩ nĩ puro bose butwo nĩ mahĩtia marĩ tũmakehonire na nuthu no nyumire thayo nĩtwendaga na cirũ nĩtũkererwo kanyi maire atĩ ndarĩ gwake nĩkĩwerirwo ndarĩire gũkũ rĩbai mũtumia Ningwendete kindu wako Darubeta Sendi sendi anjarana Siki podi Ningwendete kindu wako Akamea Lego nese vida Nikienda ngekwenda Nikiondera kuinukia musi Kilaita kenda Negako na moroga mete Na mwana keorea Magusialire mwana oyu waku Na mwana keorea Magusialire mwana oyu waku Darubeta Sendi sendi anjarana Siki podi Ningwendete kindu wako Darubeta Sendi sendi anjarana Siki podi Ningwendete kindu wako
wendo niye ngoteire Jarubeka Send sini ajarana Siki kodi Ima tete kido akwa Jarubeka Send sini ajarana Siki kodi Oire na pare Yatu magatanga Karete arware Kakega ikiadonia Kwa kega italia mashabiki Wakia wa wakia maitu Mweri wa mundu mwe Neagirerwa njira Kina murata wakwa Kawako ike muthai Nake mwira eka mpane Magioka na kuma DJ Mac George in the mix. Finest DJ Mac George Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? Niseke wendo waku uikale Nakoro wendo waku nusio ni kwenda Wendo siago lokia mundo wakiri Nigetha woneka mweke mwiye mbesa Nekisi mwaki mwaki Mudungu dhania mundo Kero kia maeni Awara mainge taga dhungula Kenywa joy Eithete aipua na ndo anyonaga Ekarigega theo gakaenderia Ugathatha yage kiara kia mutwe Agasunaga ikai Ugakainga maitho Ugakamumunyania Kaitete rota satie kaiyoga Ndona kwa mosio kuwaga ngaguro Agatha meiye kandwa Sakana gakanyoni Ukembe ora kisi Kusine hao ya gatigiti
iruke nanduka gutheri ya koloni wingai mundu angikoro andikitwo kibarua kibarua giathira thiaga gwetha kingi ila korora kono ana taiti eonoka biega soka kuria muonokia gukune ngai muira wa ngoro yakwa ateke kuingia ndari na batana musi yetu mwetwa nyakabirori rikana gikuingia niwandikitwo wira na wari na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga ĩrĩa ndatigĩtie thĩ no kũgĩa na mũciĩ mwendwa ingorĩra wani ĩno hĩndĩ ndacoka kuma thũngũrĩ ndĩkũinũkia ita nĩguo arĩa mahoya mawĩruo na marũmena mamenye kwĩ Ngai nĩguo arĩa mahoya mawĩruo na marũmena mamenye kwĩ Ngai mwendwa gũtirĩ wĩta Ngai tondũ mwĩria ĩtaga nyoko yaji wakiugurie wĩraga ĩna witũ nĩ karo mũtũ na korwo nĩ wathwariga mũndũ tiwe Ngai wĩraga ĩna witũ nĩ karo mũtũ na korwo nĩ wathwariga mũndũ tiwe Ngai Inoros finest, DJ Mark George Msapiri. Asante sana DJ Mark George Musapere na umuthi kwi maundu maingi ndireke tobe tucoke kuria daki turirikania mundu ati Senator Keg ndimakurahire mwago wa gukorwo ugicanjamuka na twagucanjamuka ni gucanjamuka na gukorwo kiinukia iheo kana begega ya iheo mwaki kuma kura gwa Senator Keg. Umuthi ni Friday na Friday goka ikaga na maundu mega na nikio tungenda muthikiriria wambe uguthuke haria ukudagira kana haria ukoragwo ugikenerera kanywa gaku na ugukorwo turauga shikisha form na Senator unashikisha form na Senator yes ginya we na arata hindiria moikara haria munengagiririo Senator Keg riu no wakiigua kuri na ginya indo ingi ugukiinukia no mbere ni undu wa ikeno ni undu wa mahanja na guikara wikeneire kinyuone gia Senator Keg no witie na jagi kungikorwo ati ni mugukorwo na andu arikari aku hau uguo kana wazee uguo kana muikarite hau ginya ladies and gentlemen ugetagia Senator Keg no mwitie na jagi na mwitie iri dark kana regular no witie iri ya kikombe kiria kinene ona kana kiria kinini kinyuo kiega muno gia Senator Keg hindi ya mugucemania hindi ciothe mugakenagirira kinyuo kiega muno gia Senator Keg. Muthikiriria tukiuma hau ni tugukuririkania ciege changamkia riu ne thiete na mbere na gukorwo igitua andu aingi millionaire na changamkia koragwo na mweke wa besha farifari ciringi 100,000 nginya ciringi milioni 1 oya thimu yaku hinya *236*2 wote gukorwo kiri besha riu ni ithaa ringi riega muthikiriria ya gukorwo tukinyitanira na Jeff Mugawaithira nigetha tumenyithie maundu uria maikarite guku Kenya oro ndumwe na nja wa Kenya na thaa 11 ni cihandite wega na mathaa kwa Inoro FM tukaririkanio kana mathaa kwa Inoro FM tukamenyithio ni thaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro,
amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyitio ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Mundu mone akuire na wangi atatu magurara uru mutino-ini wa barabara uria uhanikire tauni-ini ya Kibebe barabara-ini ya kuma Mwea guthii Embu kaunti-ini ya Kirinyaga. Na rameoneire maugite mutino ucio ukuruhanirie kibikibi na ngari igiri cia matatu kura mundu umwe uri gukuitwo ni kibikibi akuire na waciangi magurara uru. Na munene wa borithi Mwea irathiro Stephen Okar augite mutwarithia wa kibikibi kugeragia kuhituka ngari ya bunda hindi iria aguthanire kiongo gwa kiongo na ngari ya matatu. Haha Kimbembe ni hagia mutino wa bikibiki na matatu igiri na andu atatu ni matengerio thibitari mena nguraro njuru muno na mundu mune atuika wa gukua. Nisani imwe ekumete mwena wa Meru tengerete muno hara Kanaro nake mundu wa bikibiki ekumete kunywa maguta inywere-ini giki gitagwo Ginax na nisani iyo engi ni andu ni athie gukuaga. Uguo riria mundu wa bikibiki arikia kunywa maguta acomoka barabara atarorete riria ona ngari ya Meru ni gukayukite athie akirite bara na nisani ageria kumwerereka macemaniria rutere. Nisani ni amuringa uru muno na ucio umwe wa bikibiki ni watuika wa gukua. Bikibiki ino egukuite andu eri na ndereba riria yatuika ya kuringo acio maikio iguru na bikibiki ya biririka yathia akora mundu wa gatatu uria ekurugamite mukira wa barabara etereire ngari hituke akire aringo na atuika kugia na injury ona akiatengerio thibitari. Uguo ni mundu umwe wa bikibiki akua na andu eri ma bikibiki matengerio thibitari hamwe na ucio waringo ni bikibiki rutere. Matiramenyeka no uyu umwe ni turamumenya uyu ekurugamite rutere ni wa kicagi giki gia Kioru ari tumwitaga pastor. Ndakora akomete hau atekuheha ahana takamondetwo miromo. Uguo ai barabara iyo tinjega kuringana na accident iria iko ni nyingi muno tutiramenya mahitia marokira ku. Dio kana barabara nini kana nere ingiongongerero no gukorwo gwi sawa. Ingira twathie mabikibiki memenyerere tondu matwarithitie bikibiki uguo mwire wao niguo mbondi koguo magakorwo makimenyagirira na bikibiki. Ajumbe bunge-ini cia matura riu ni mathing'iriirie kuhikwo kwa ndereti iria ri bunge-ini ya bururi na iria irongoreirie kumathukira kigina kia ukuria wa ward ciao. Makiaria hindi ya kigomano kiao mwaka guku muci wa Nairobi, ajumbe acio makinyiririe kuga wagi wa kigina ni ukoretwo ukihotomia murutire wao wa wira na njira nene. Oho no morĩtie kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra mĩcara ya aruti wĩra mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ SRC imambatie ngathĩ nĩguo matigage kũrĩhwo mĩcara ya gĩkĩro gĩa thĩ ĩrĩa maugĩte ndĩringanaga na wĩra ũrĩa marutagĩra mũingĩ. Wanafanya kitu inaitwa vetting ya CEC member, lakini kufikia leo CEC member anapata 400,000, lakini huyu ambaye anamfanyia vetting anapata 150,000. Mara nyingi tukishamaliza vetting hata mtu ameingia kwa kiti na amekaa, ma MCAs wanaonyeshwa madharau ya hali ya juu na wale CC member. We propose that the financial autonomy for county assemblies be put into law so that we be able to get monies that are from the exchequer directly without going through the CRF. Panapotoka pesa ndipo heshima pia napo inatoka. Na hicho ndicho Kiafrika chetu. Matamu mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra ona ciehanda thinacara cia hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo, oyo moiro tanyiga. Wathiamo. Oho, atirere. No nduraigua kwanirira. Ndũrakendutire gũthiaga thekete. Ĩni gwĩkenera. No rĩu mũnjĩtĩre ũrĩa wanjĩtarĩ. Ndũnanyonia ta wĩna gĩkeno kĩrĩa wanjĩrire. Harĩ ũndũ ndĩrona ta ũrenda kũnjĩra. Tondũ gũthiaga atĩrĩ. O ũndũ na ihinda rĩaguo. Mũtũrĩre ũhana emu.
none muturire na ntura ni nawe hindi iyo ingi no go hana emu hindi ingi tuigitio hana sisu mucuho uria wa andu eri umwe muico no ngi muico uyu okirari nawe ongekambata mucuha iyo ni oguo riu woko kuite ki riu no kuite thayo ndina thayo muingi tondu riu ri Paulo ndamenyire thayo ri thayo ni wa mithemba mingi niguo na thayo ri he kindu gitagwo total peace ni kuga thayo muyuririru thayo muyuririru ri wonekaga riria weka maundu maria mothe marehaga thayo tondu no ukorwo ringi taru ugu ndina thayo wa ngoro niguo no ngoro he kaguru karatura nima physically ri kwanja muthuri aturagwo ni hindi ndina thayo wa ngoro ya nyangethu ndina thayo wa ngoro na wa meciria no physically ndire na thayo tondu mwiri wakwa wina ruo no ni kuri andu Ngai ahete thayo na njira ciothe etagwo total peace ugakorwo wina thayo wa meciria wina thayo emotionally wina thayo family-ini wina thayo muhuko wina thayo na Ngai waku etagwo spiritual nona wina thayo na environment itura riria uikaraga Paulo rina thayo ona ungigia na mathau mangi itura riria kuria githau nduri na thayo uguo thayo ri ni uri aspect nyingi tucitaga the aspect of peace na ni wega mundu gucaragia thayo kenyandike hau aspect of peace ni njira mwanya cia kugia na thayo nigetha thayo waku ri ndugakorwo thingataga thayo o mwena omwe kwi mundu wina thayo muhuko-i wake muciti kwega kaunti ni kega-i riu ni nyuma na thayo kiugo giki aspect ri ni ndirarimwo ni guspero ni AC ni AS ASPECT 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 ni nyuma na thayo no ri ni gwagite thayo ni kuremwo ni guspero kiu no kwaga thayo wa musperere riu ni aspect njeru oka nayo kwaga thayo ni ndu wa guspera tero yo atuhurire thimu atwire mwena uria agite thayo turore kana no tumuteithie tutingihota kuona kuoya thimu icio kuigana ni uria cingiingiha tondu andu angiri mathingataga thayo na mwena umwe urabatara kuthingata thayo na njira icio cio nginya environment ya uikaraga Paulo ni tuike conducive for peace nigetha hote guikaraga no gakoma gukona toro no kaigua gorainuka handu hega no ngikorwo wina bara na neighbor uyu urio no uyu wo mothori no ria wi mbere no wi nyunjuriri itura riu nduri na thayo caragia thayo na njira ciothe caragia nginya thayo na Ngai waku thengio Handaro riu thayo ri ni mwega muno na kindu kia bata thengio Handaro asante athimu kega ucarie thengio Paulo ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Senator nĩ raha ya Kenya ingĩ mweke wa kwĩhotanĩra mamirioni ma mbeca ũndũ ũmwe na kũhotanĩra andũ a itũra rĩanyu mbeca icio kũgerera promotion ĩretwo tuzidi kuinuana na Senator. Ndũgatigwo na thutha. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Turathie na mbere na gucua tugitelefoni Joy wa Macharia mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Senator nĩ raha ya Kenya ingĩ mweke wa kwĩhotanĩra mamirioni ma mbeca ũndũ ũmwe na kũhotanĩra andũ a itũra rĩanyu mbeca icio kũgerera promotion ĩretwo tuzidi kuinuana na Senator. Ndũgatigwo na thutha. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Inoro nĩ station ya kwa ya maisha. Inoro no irashina muhu. Riu ri mutumia wa former prime minister Raila Odinga etagwo mama Aida Odinga umuthi ni egwikinyitie mbere ya kamiti ya bunge guthurimwo ntondu wa wira uria rigite kuheo kura kwa UNEP ari ambassador ari kora guku wira ucio ndirirautaukwo we gukwira kura ri koragwo wira ucio ri wahetwo ababu mwamba agitunywo ukiheo mutumia wa Raila Odinga ona riu uhoro nduri hau uhoro wiriri agikwo interview ri mundu ni eragwo etaririe wega Mark George marito maku nitogo George
Jojo Ragoi. Wina miaka igana? Ndina miaka 40. Miaka 40 urutite wira thirikari ta miaka igana? Miaka 10. Miaka 10. Utonga waku niki? Wothe, utonga waku wothe. Wothe. Wealth yaku niki? Ne ngiri 50. Haya, sawa. Ngiri 50 icio riu ni bia cash kana ni indo iria ugurite? Nginya indo iria ngurite. Ciothe ni 50,000. Okay. Karwimbo riu twi hari we? Maritwa maku? Kenjuge njitagwo Patrick Karwimbo. Gwitu ni kuria Nyeri. Uthaya Kagonye. Miaka yaku yothe urutite wira ku? Miaka yakwa yothe ndutite wira ngambiriria kuria Kagonye. Primary school. Gacoka ngathie cukuru witagwo Alpha English Medium Academy kula Tanzania. Gacoka ngaruta wira cukuru witagwo Gitathini Primary. Ngaruta wira cukuru witagwo Teto Boys. Gacoka ngathie ngatuika munene muno kula cukuru witagwo Kasarani Group of Schools. Utonga waku wothe ucokaniriirio twari horo wigi liabilities na assets? Nyambe njuge kwa ihinda riri hari liabilities na assets ndina kindu ta ciringi milioni 2 na ndina runi rwa milioni 3. Riu mutumia ucio ri mbeca ciake ti cia family ciake utonga wake riu we wika ne milioni magana macio matano ate 500 million na nijo ne mbeca nyingi 500 million ni mbeca nyingi. That's a lot of money. So only half a billion. Yes. Icio nĩ mbeca nyingi. Riu agikinya kinyirwo erwo urari horo wa mbeca cia kuwi kana urari horo wa mbeca cia muthe auga muthe atanahuruka ri ni atigite andika wiru na indo nyingi ciake cikiri na ciana na kina you know ni cia kwandita mutumia wake ni mau we matano mau mani ni tagikienda mutumia wakwa orio wothi yake tondu indo ciothe ni nie ndina cio serious atimia itu magirio wothi yao ri no matarire indo cia muthe no atumia anyu na atumia itu agikuyu ngwici nona kendi mwire ni mehithagira kanyamu mutigacoke kuhuthia atumia itu agikuyu atumia itu agikuyu ri ungitaru ungirugama haria university we roundabout wone ngari yothe nene itwarithagio nia. By the way, there is a need for concern. Yes, athuri itu ne tungoto ni oya atimia mena mbeca nyingi. Nona kwaja area ya Kasarani. Yes. Hau uthiara Kasarani hau kihingo-ini kia birithi. Bas. Hakihituka ngari thaka ithano ri maithatu ni ciatimia. Yes. Amuthuri ucio wina yo no ukorwo ni Esa Drive. Yes. Bas hari icio igiri iratigana na arumeri. Yes. Imwe ni ya ndereba. Imwe ni mutimia mukuwe ni ndereba. Ai atimia mena tuindo. Tareke guhure mathabu ma huthu. We ni wori haga school fees. Ukari ha rent. Ukari hatu maundu turia tungitu othe. Mama ri ona ngikwathũkũmaga 50 ciake no ngakiruta ona nyanya no agure. Bas. Kinjira tiriri tajira aige 50 mweri wa mbere neige 50 mieri 12 icio nĩ mbia cigana atiriri mieri 10 that's a lot of money 600,000 nĩ ngiri magana matandatũ mwaka mwenake kĩhiko-inĩ mĩaka igana mĩaka 10 na kĩndũ basi hũra rĩu ndũkĩhũra maita na ndarutaga atimia anga nĩ marĩ mũnyaka tondũ rĩrĩ mutumia itu mena mutumia agĩkwĩra gũtirĩ cukari na gũtirĩ mũtu ũmũrie nĩ mbeca cigana akwe nĩ 300 ũmũnengere ciringi 500 rĩ rwĩcinji ya merĩ ndwĩtagia na cumbĩ ũngĩthira o hĩndĩ ĩyo na nĩ agũgwĩtĩtia gatigia merĩ rĩ agwĩtagia cia cumbĩ bas rĩu atumia me mbeca mũno no rĩu munyu mũtionaga ũguo alafu the other thing about na is my own observation mutumia niwe yarikagia wira wake mbere wa muthuri in life. Yes. Muthuri ri mutumia hindi ria mwagia twana twiri kana tutatu ri twana tu mutumia ambagiriria kurera tuge mwahikania muri ya miaka 25 mutumia miaka 25 mwagia ciana nginya ri wa kindu miaka 31 32 akurera twana tu hari hindi agikinyia kindu miaka 48 ri ciana icio ciothe igakorwo ku
igakorwo secondary ararugira u o muthe muthe hindi no ciana iri secondary ri niwe riu wina wira wothe urihe fithi ciana icio ci discipline uthie thukuru micemanio tondu kaundu ogothe wiguaga thoguo mutimia uyu hindi no ciana iri secondary na university ri nä ndä ndå akoragwo agika akoragwo athomwite tondu riri we wi wira uri uka o hwaini laji ndå kå rä a kå u rĩngĩ breakfast ona ndåna rä a kå u umire tene kuri uko sapa na hĩndĩ ĩyo rĩ mutimia nĩ ahotire ku develop kĩndũ gĩtagwo hot dish rĩu ona ndũtindaga ũkĩmũkĩria we wona wathiĩ rĩ nĩ ũrĩ harĩa wĩrutagĩra tũirio mũthuri ũkamũkora akomete na ndwĩmũkĩria aca ũmũhorera hau point ndũngĩmũkĩria mũthee ũcio ndangĩũkĩria mama ũramũkĩria thiĩ kũ na we bangire kwanja wabangirwo tene mũno wakenaga mũno gũkĩgũrũma maikorwo wĩbukũ na mahoti dici na mathamoci mangĩ makorwo me ma aluminium maiga cai thikũ ithatũ na ndũngĩhora na ndũngĩrũka aruganagĩria capa na breakfast ya rũciũ rĩu rĩ ũgĩkorwo ĩ wĩ mũndũ wa kombe ugerie ukumukiria we ukira rucinde ndukwenda athuri maingi matiendaga inegene ukira rucinde ona uthia ugisemaga uguo gethamba ugekira matonyo na ndakurekereirie uguo mama ri ti ati mutimia ni akurekereirie arakurugira wega no sapa iraruganirio na breakfast to ni mwakigurire ma hot dish na microwave uguo aka hot dish kariri ni otha mocia cai ri na wina turatupia igiri pia ithatu turahurirwo rangio iratha inyanya na turaigwo hau tukuo ni tuhure bathi na gatai tunyuitio haria tigaga rucini we ithe ndugugithio 6 ukumutigo rucini akingorota hwaini ugiuka ningi ni akomire nirio uiguaga igongona riri kwanyu mucii kwa muthuri no igongona riri ya Saturday tuge ni sister ya muthuri irahika mutimia waku ni matwikire close na andu anyu agutigaga muthenya wa Wednesday nigetha akaharirie mamu wanyu ageni aria maguka agathia gaikara Thursday na Friday ukamujoin uhiki-ini wa sister yaku Saturday ukamutiga kuo Sunday agoka o Wednesday tondu wira wake ni arikirie mutimia arikagia wira wake nona ciana ciathie secondary riu ni uguo uri muiguaga nginya kwanyu atakwirite uri onaga kuhurira thimu uri wira-ini taria na mukuru taria na mana athire kuo ndio we utugitwo hana andu mahoti dici ngima na thamoci ya ndubia ugicia ni aguka hwaini ukaigua maitugua kuhurira thimu ego tukire reke andu marare guku riu muthuri ucio ri na hau niho atumia aingĩ mahikagira Jesu ini ugakoraga ndaingĩrire caci biũ na ti kwenda tondu muthee nake ndakĩonekaga ugakora mutungatĩri ri riu niwe ukoragwo niwe riu utugagwo wega agatugwo wega ona ne kuja tumae twa ndimũ agaki tondu nduonekaga we muthuri nduoneka tondu auma ha ta auma gũkũ Inoro ri auma kwa Inoro ri agũthiĩ kũ kwamba athie haha kanyũngũ-inĩ ahuruke hau mena Bensu na Mark George ahure Inoro kenda ri thuri angare gutukire kainuke akija mucie 4 gwa 4 am akija gwa 4 am handu mekura na mwana wa ithe atire handu mwana wa ithe witu kwa eriri Elend ikire Jesu akamuthuri agonywa ni thina atire akamuthuri agonywa ni thina na ndacenjagia routine nona nginya Saturday uratinda kuu mucii ekaga uria ekaga riria utari kuo riu we Saturday mucii tuge ringi ri ni gukorwo ringi na mahoya mutungatiri akinyire mbere uiguana kuu kiceni ati to riu ni itumbi ria mbere to ukaigua mutungatiri aru aguthirwo mau matano wa Jesu arikirwo matano ugiukira gatureka ri nuthu na niwe uragurite ukaigua ni kwararirio kesha we ni wathira
iguthio thikũ ici uri oku mutini yarikagia wira wake tene muno ciana cia high school ni uguo no menye ciarikia ndari o university ciaikara wega ciamba kugira nyina igoka igaikara nake na guku wiki igiri mukuru ambe ahurukange acokie meciria tondu rimwe ni manegenanagia muno hau na muthee ndio bationanaga ndio baranegenagira muthee bationanaga ndiko assume kamenya mafanywa turaga ndaithege mama akagirwo aoka kahura uko wiki cigara ithatu muthee karutini gake gatikire oho ona ndio wirugagira kuri amenyerire kana gathia karera kuu na arari ake itheti aringe kamutura acoke aguthirwo matumbi meri kamutwe acoke akiinuka riu ainuke na kamutwe athia ruge gakimari na mutwe mamego kukirerecia mamego ko wacamanira muthuri ucio ri wacamanira karupo na wamboinda ri ukona riri ukarigwa atiri ai kainyina wa karwimbo kai niki karwimbo ngandaraigua wega na ka difference noguo ngatwarwo mutumia wake ni yanga kuri karwimbo riu karwimbo nonekana na mathina riu wamona ukora tari mwari tari nyina wako nduretekia Mark George ri tathie restaurant ici decent ihuragwo tumiugithi twega tumugithi tutumuthiaga kuguo ku mix uthi urore metha iri na arume atatu ana atano akenu arume ana atano akenu norore metha iri na atumia ana atano akenu ukaturehera resort icio mandi uthi urore metha iria iri na arume ri akorwo ni mare hamwe makinyuithania ri ni wonaga conversation serious ka investment ni ka investment group ya investment uria uri wikire hari handu aikarite uguo gakona-ini ethikeire atimia aria mari atano ri o wekira rwimbo no nginya marugame macoke maikare thi wekira rungi makarugama magaikara thi nginya uria wikona-ini mutimia ari wiki ndenyita aruthia niwe niki acio mari kuu ni marikitie wira no rore age yao it is between 38 and 48 hau uguo ni marikitie wira na mena hinya wiciragia thuri mariku kauga atimia acio ni singo acha athuri muthega andu riu ni agire kindu atiriri ona mama egukihinda muthe atari ona ki aya ndionire kesi ya mutumia ati mutumia akoretwo agitindika muthuri wake marehaga nyumba mweri 5 tondu landlord ni arehaga problem muno mweri cigana mweri cigana 5 amuturia kariga gwat niki gitumaga mundu akorwo advocate wa landlord uguo ndenda mweri 5 oi egethie gutuerio ritwa ni Esther Gina ni kwa mutimia uyu kamoithetie muthuri we ready yes akamuria mangai atakamwira tutirwa tigiro ndeci cia ufa adikire right Tena ikubira ndeka mirongo iri na inya mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu imwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cia ukinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Inoro's finest, DJ McJordan Msape. Inoro's finest, DJ McJordan Msaperi. Nani mwingine wewe? Ngakogire kokari kondetha njuria nienda kuririo coke kwa maitu kirega ndo wa mwanake uyu ananagia boy igakugirika njuria no ndakwiraga igakugirika njuria thie na wega ikarite nawe ta miaka 11 na wacoka wagea mwanake ugwitwo boy ugicoka ukigata tigiti nginya kwanyu ukira ciari ati ni ndaguteire igakugirika njuria thie na wega igakugirika njuria no ndakwiraga
DJ Mark George in the mix. Denga masema nitie tanje goba age kwamura akiugo ge ngombe na mburi nao asiange akiwa mature mathigini pakire murungu naki nise kiriko mwandekire ni ngombe sigana wa mutwarire ni mugondo riko amotine iria ge guteithia pakire murungu naki nise kiriko mwandekire ni ngombe sigana wa mutwarire ni mugondo riko amotine iria ge guteithia wandore warora pagutuma uture onire dere amwe matuire na ihoru maturaga makuete ndawa na muko makire murungu naki nise kiriko mwandekire ni ngombe sigana wa mutwarire ni mugondo riko amotine iria ge guteithia makire murungu naki nise kiriko mwandekire ni ngombe sigana wa mutwarire ni mugondo riko amotine iria ge guteithia DJ Mark George in the mix. Mwanake ngukwira teuronirwo githeka nikuona ngikirithia mubuto wakwa kiraka gitige kunoga ugitheka ngiuka gwakwa amaka muno ngikora ni ndio mbei ya iria na ninge tikwenda ngukwira ni mathina menya aciari akwa ni ni marorete iguru na ninge tikwenda ngukwira ni mathina mucie witu andu othe ni ni marorete iguru ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mark George Sapiri ikwenda mbesa ciakwa ninge abondi mucuba kana iyore siria ingenywa cuba no ndithue uchumi wakwa nie no thire kwa mitukuru na ninge tikwenda ngukwira ni mathina menya aciari akwa ni nie marorete iguru na ninge tikwenda ngukwira ni mathina mucie witu andu othe ni nie marorete iguru. Inoros finest DJ Mark George Sapiri kogire kandari ndoka tebuleu namunyaga konywaga ciuba kamweke ngwire ino ria twina guo ndari guku gwitu mucii ahota gutuma ndari mundu aruge kiongo ndari ona ndoka ndemuleu njiraga I love you ndari nigo ngakiriganirwo kana ndimutorie secondary ni irenda fithi aya mepura marenda uniform na ngombe ni nyendetie riu ndirendia mburi na mbeca cia mwako hendi mathitani aretia ndari ona ndoka ndimuriu njiraga I love you ndari nigo ngakiriganirwo kana ndimutorie nani mwingine wewe kamekakomie thirete kuma twenda naye uri cukuru mbondingi ya gathanje na pocket money tari hindi agagai nikaba ndarire na nyone nduri na thina cirui ikenya tanguthie kana ni ugoini barakara ndi namo icui ndakura matako na warikia cukuru warikia cukuru ndatuika kindu hatari ndakura matako na warikia cukuru warikia cukuru ndatuika kindu hatari cirui ikenya tanguthie kana ni ugoini marakara ndi namo icui rugugoi iye ndikuona hari yetia ndahititie kura etakura egwata
ngiaro kugoi niye ndikuona hari yetianda hetetie siroi ekenya tanguthie kana ni ugoini marakara ndinamo izoi mwiri wakura noguo nayo nduke kahara urarugari urucio ni ugatobokai mwiri wakura noguo nayo nduke kahara sirui ikenya tanguthi kana ni ugoini marakara ni namo izui urata wakwa ni twendaine ungiuga turare no turare Aigira ndiga gukararia ona tiri ungituika sukari ona tiri ungituika sukari Inoros finest DJ Mac George Msapiri DJ Mac George in the mix Urata wakwa no tamaito Kondoge gociara ni anjiarire wanyina na nirekia kiugoete wanyina na nirekia kiugoete Rekia makorongo nyurire ngwase Tataiende ngotinirie nyama Kena gatokero mandera Munyaka witu ni kwenda kwa Ngai Munyaka witu ni kwenda kwa Ngai Naciarirwo gwitu ndeia na nyumba-ini karothio muciĩ warĩ handũ karũĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma kũndũ kwarĩ na mũthanga ũtangĩrĩmĩka twaciarĩtwo tũrĩ atatũ niĩ ndarĩ wa kĩhinganda ariũ a maitũ magĩthiĩ kũrĩmia nao aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ndatigagwo kũu mũciĩ ndeithagie tũgondu Ndakinyia mĩaka mũgwanja nĩtwacokanirie ndundu na aciari na ariũ a maitũ makĩnjĩra thiĩ cukuru nĩgetha tũkĩrore kana nĩtũkeguna wĩkũ Nyambura uka mwendwa switi wa ngoro Nyambura uka nowe murata wakwa wa ngoro Nyambura gĩũha tirĩrwo nĩ meciria Gerende igana nakyo gerende yaremire Musa gerende igana nakyo gerende yarembi yere andu mithemba mingi kuri na itonga na ni kuri na thini kuri na hoti na matarehota kuringana na githimi kia Mwathani kuri na hoti na matarehota kuringana na githimi kia Mwathani ona warata amundu thino ningi kuri mendete okuona riria uratheka na mono gĩita maithori makeheta nduka maugu kirio mahoyo teithio na mono gĩita maithori makeheta nduka maugu kirio mahoyo teithio Inoros finest DJ Mac George Msapiri uri ukwendete
mwendete mutiumanaga ikinya tondu mutumia waku ni muthaka getia ciringi agakunengera igana no kaheo thimu ona thino urage getia ciringi agakunengera igana no kaheo thimu ona thino urage kwendete tondu ni kweruni nigetha ciokaga guteithia kugaya uri utendaga kuume ngari yake nigetha yakwamokerwo umutindike uri utendaga kuume ngari yake nigetha yakwamokerwo umutindike uri kwendete tondu aria kune anene ni marugagira mugeni okacai uri ugukombagira mbeca cia bithi mugunda waku akenderio ni okiconi uri ugukombagira mbeca cia bithi mugunda waku akenderio ni okiconi withino ya ngai iri andu mithemba mingi kuri na itonga na ni kuri na thini kuri na hoti na matarehota kuringana na githimi kia mwathani kuri na hoti na matarehota kuringana na githimi kia mwathani Inoros Finest DJ Mactodi ndungi mamenya irio kunengerwo igana ndungi mamenya ikuri nangano na nikuri na thawaya etagwo DJ Mark George Musapere na nĩ mũtukanio wa nyĩmbo mwaki reke tobe tuikirie na Senator Kega turauga muthikiriria umuthi ni Friday na Friday gukinya twaragia uhoro wigie gukorwo andu maikarite wega gukorwo mugikenanira na arata na to gukenanira na arata ni gukenanira nao na gukorwo wikarite o kaundu kega nikio turakuririkania kuria gwa Senator wi murubuye na njira njega tukaga ni Senator Keg ugakorwo kinyua kiria we wiriragiria kiria we wendete na to kiria wendete ni kiria uraigua nikio muhuko waku urahota gukorwo ugikinyiria na nikio tukwenda gukuririkania ati riu kure gwa Senator Keg no ucagure kiria kwenda no ucagure kidak kana ucagure regular hitiria muri aingi muri atatuana na ni murenda guteretanga kwirorera gabira kana gucanja muka muri amumuhurange mastori no mwitie jag iri ya dak kana iri ya regular hitiria urenda wi wiki na ni urenda kuhurukanga kwanja to muthi ni Friday hitiria warikia baada ya kazi na ni urenda gukikara thi ugu handu wikenere wicanja mukire no witie gikombe kinene wikia kinyuo gigwitwo Senator Keg no ikokire dak kana na regular hitiria uramenya ndugu ikara muno kana okirio wiki handu uguo muhuko naguo no mubashirire ni kinini kidak kana kiregular ya Senator Keg ugakorwo ikarite wega na turaikara tugikwiraga ati to gukorwo kinyua kidaki kana karegular ni kunyua na kuhotana begega iheo mwaki na by the way ndiukani umenyaga ati besha ici nyingi imwe cionekaga ri ni itwaragwo thiini wa tabarira ciothi wa na mbere guteithia grupu cia tumia aria mareka maundu morimi aria maratuma aria mena tumaundu mareka twa urithia wa thamaki na tumaundu tungi to kunyua tu ni kunyua na wigirikana ke tugaga njohi ndikenderio mundu takinyitie miaka 10 na na ndunonywe na wigiririki na ndugacoke unywe no huthire machine kana twarithie ngari kana wike maundu baria mangi twendaga hingo ciothe mundu agakorwo na wigiririki githitigo kwagirire kabisa ni riu ni thaa 10 na mwene hitukite ndeka 40 tareke nyambe gutware kure bururi-ini wa Nigeria hari gavana omwe uronekanire agika ciiko buthu na ti ciiko buthu arokirwo ni tondu wa guthukia maria maturigiceirie gavana ucio arumanire na ngari ciake nyingi muno ni arathire handu ararugama nigetha atue mata agwo muingi wa bururi uraumira na kamera urawamuhura mbica na no menya kuri Nigeria matiana taithu twikira mifuto ori mekiraga kanju urone karaga mirumite mirumite na kanua
akihora gacau andu makauga daddy what is the governor doing governor hau akimatua chineke ubakwe ba yakwa kata kwa what is the governor doing governor rikumatua rabatua riu akorio tiriri we no urenda tuthondeke county itu no we no urathie ugithugumaga o haria wakinyirira riu ni agiukirio muno muthuri ucio mitambo-ini governor gutua mata it's not a big deal. It is not a big deal no riu no imagine onete governor wa for example wa Kiambu arugamitie ngari haria muthure athiagore gacau kwaja riu kira kirathaka kana ni gwa au menyeri arubite kanju ngina kandejuja Nigeria nduko ni mubuto ukuhinguro hanini yes ruru thina wao ri mundu amihetaga yothe wakira muthuri ucio agicono nationalithetie andu a thirikari muno arugamirwo ni masoja make hau narari na outriders no ni tundu tu iko mwende mundu eliragiria gucoka ugicagi ucio acha ukaigua figi watiriri ni ndireriria ni ndo wakiroke eliriria kuria mukuro ri maundu mogobeke no wene gikiro kirio ri bere gikiro kiriko kwa governor gitua mata ndirageria kurokolize maundu macio acha te kurokolize haya tabikiriria oku Nigeria ri kuri andu kenda maikitio ngono ni maabitha aria ageitheramu metagwo Hisba marathire mikawa-ini marathie banda-ini marathie thoko-ini marakora andu mehithanitie kou makiria na ni ihinda ria Ramadhani baka baswa andu kenda maranyitwo kwa jambo marakorwo mekirite gatumbukiza gaturigo kana mwenyete tera ira ona itakirumite ndaguthirwo matumbi meri mugikinya mwagikora ndari ari mwe na nokyo muranyi ugatumbe gwitwi ni uru baranyitirwo riu hari mundu mwe uretatagira ugate hena ndawa arameria irenda irio theri akaimeragia na gatumbukiza kamarigo kura matire ithere ndo ithuĩ twĩhithaga ariko mathaa cigana kinya thaa cigana 6 to 6 to dusk mathaa 12 utari ona matamba ithe andu acio kuri mamwe matuaga thi yes they are very strict ona mo ni minimum kidogo sana kunywa ati mai ma kuigania to ni kwihinga no ndwagiriire kuruma kindu ati kindu solid uri meri wagiriire ko bihingite fiu riu icio irona ai ni gukua ni uri wehinga by the way Mark George ugakorwo wina kaundu urenda kuhoera ukehinga baita kiaga wira ekuhinga gwikatia ndwireka ngure mundu ahingaga ni kwaga mbia kana kiko gikiraruta wira wega kana wenda gutire imagine andu Mark George ehingite kuria na kunyua ati ahoere wira wa ba kuithatu ni orawita wira wa ba hari kirabu kirahingurirwo na haitu na giki uguo ndirona ni mariri handi wega ndehinge kuria na kunyua baba ithe bituri iguru oi ucio wira ni wakwa Mark George karao mundu ehinga ni ndehinga I think hindi ndehingite for so long ni ndehingire thiku 4 itakuria na itakuria o kunyua niki wahoyagira to mathina ugu hapa kule mariko kama matumite hoe thiku 4 ni muhiki wathirete nite authiretenete atia tinia kundwara igoti-ini niki kumurega acha no child support ni sawa yo child support adu akure nenda makandika karwimbo mukurino kwenda gukinyio mbere ya igoti ni tondu wakwa kunengera child support acha ndari munini ndari kijana mdogo na ndiahikanetie rua nyenda akiahinya na mitugo yake ndiari minyoko wamenyeire ko ni anyua thigara wamenyeire ko ndiga kumutete gwaku Edi ni anyua thigara muhiki ucio thigara kiyorera na ni akanaga aca idio ndari muhonoku pio akonta ru ndirahikania ndingi maidi
mehia maria ndina mo ni maingi ukira kugia muhiki uranyua thigara Rĩu agĩkwĩra nĩ ũgũthitanga. Rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ na enda ndimuhikie mwiritu ucio no riu nari mwega na riu mitugo yake riu imwe akontio ya kunyua thigara ona timega yagenia Afrika ingi tucemanie kirafu Ruka ingi na nie hindi ndio uhoro wa irafu riu agĩkwĩra mũcemanie kirafu ona itangigiete ranjire na ningi mwiraga riu ũkĩhinga thikũ 4 ngihinga thikũ 4 kĩndũ kĩu nĩ gĩathirire ni kubona kuboeka boekire nini to ndamwirire tukuhinga nake Ngai atumenukirio theri tuoneka kihiko giki ni kirathime by the way ehinga muthenya umwe kiboeka agithia tutiaririe mukirire mwana wa matangi ehingite thikũ 40 ehingite thikũ 40 ati undu aracono guti undu ingika andu aria mamomorire haria guti undu magwika undu magika riu igwe thirikari nene riu niragwa tondu ati kwina atungatĩri a Kiambu mehingite guti undu mangikwo na atia turamuhoithia wapi turenda kumuhoithia tondu mutingika muthuri ucio guo iyo ti ngoma ya mahoya ikwenda ya mwiri iyo enda mbara haya nĩ thaa 11 hĩtũkĩtie ndagĩka 47 tũkũririkania ciĩgiĩ mbeca thĩinĩ wa Changamkia nĩ ĩrakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩinũka na kĩmanjĩka kĩa mbeca na nĩ cikũrĩa gwa *236*2# *236*2# ũhote gũkorwo ũkĩinũka na kĩmanjĩka kĩa mbeca mũthenya wa rũciũ mwarimũ Mucwe nĩ agakorwo agĩtũnengereria kĩmanjĩka kĩa 1 million 1.2 million wĩikare wĩ mbeca-inĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitue mwekwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana Nĩũnogetio nĩ kũrĩha marĩhi ma igũrũ ũgĩka shopping yaku Jumia nĩ ĩrakũhonokeria mbeca amu ũrenderio indo na thogora ũrabacĩra mũhuko waku ta TV, speakers, indo cia nyũmba, nguo kana indo cia ũthaka ũngĩkĩrĩhĩra indo makĩria nĩkĩ o rĩrĩa Jumia marakwenderia kĩrĩa ũrabatara na thogora ũrarũmbũiya mũhuko waku ĩka shopping yaku ũmũthĩ kwa Jumia ũhonokie mbeca download Jumia app kana ũhũre 0711011011 wetie kĩrĩa ũrabatara Jumia for you the star tuko mtaa yako mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro FM Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Inoro igoro no irashina Mungu Inoro wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu gikoyo oi reu okiumagara ngari ni mwirigite gucemania kana kaigwa ngikugwetera mundu ugwitwo Jega OCPD ni muthuri murata muno waku haria Kareni murata muno waku na ni murata waku nange nagia tondu augaga atiriri mundu
mundu ari kuheo indo ni nene ri Lireo ni arata. Na ni atige kuga atiriri na indo cie cama ikirio urata ni kurumangana akiri niguo na nicio ithome ni irathimo cia mundu gwitoje wamwita Njenga OCPD Ngoiba itore no turithi na ni aririri ni utana wake ni mwararie uhana wa muthuri uyu witagwo Salvation Army witagwo riri Dr. Mureithi Kang'ara OGW wako hana wa Mureithi utana wa muthuri ucio bas akiri mutana leke ngwire aikaranga akajira atiriri mundu wa Wangari ni hende kwena mambura kuna gatubia oka na tumule riu ri ni turaririe uhoro wa thahu na mugiro uria umanite na we ni mugirie na weka mugaru riu thahu uyu ri naguo ri tondu ni wakihanika ri ni urathire kuhana to kugweta uhoro wa guthahurwo ndirakwira unyitirire niho ndenda riu urekie mfacanie no nginya thoguo athi agethe mundu mugo nigetha mundu mugo agoru wira wao wari ucio nago ni abata muno gikuyu-ini mundu ukurariago ni mundu utoi kirira kiago niguo ago bari mithemba mingi ni kwari agutahikania na ni kwari akurigitana na ni kwari agutaura kana kuragura mbugure ici akiuga na ni kwari akurinduria kana gukunura gwari angi o mundu mugo na ugo wake riu ri uria mugara nye mubeana ki o mubeana urutani wake riu mundu gwitwo mundu mugori okaga na mundu wake wa mondo ithe wa mwanake Ngoima ni akirutite gicego ameaririirie akiohorwo cioho iria enacio Ngoima etanathinjwo ohorwo agacoka Ngoima egathinjwo tondu niegwikirwo ngwaro niguo acoke riu agitahikio nigetha thagu ucio wike atia uthire ni oiguaga tahika wariganĩire maũndũ maya mothe mekagwo mbere ya aciari aku na mbere ya andũ anyu na ndamwona atahĩkagia kahona Benjamin tondũ tarĩu nĩnjũĩ mũthuri ũmwe wa kũrĩa gwitũ gĩcagi ndikomũgweta ndikwenda mbara ya andũ ake karĩma karĩa ngwĩtaga getagwo ga Kahumbu rĩ na ke mĩtĩ mĩingĩ karagitĩrwo mũthuri ũyũ hau MCA wa kũu gwitũ Mũthithi rĩ kũrĩa Gĩthembe kũrĩa Kahumbu rĩ wĩtagwo Chairman mĩtĩ ĩyo nĩongereire wega mbona nĩ arangenia tondũ nĩ hatumanu wega harĩ igũrũ nĩ harĩ handũ harĩ kanyũngũ athuri mekagĩra maguta rika rĩa kĩbinge guka wa baba rĩu rĩ maguta ma ng'ondu ya mathĩnja nĩmekagĩra ha na hakĩrĩ mũthuri itekũgweta rĩtwa athira akĩoya maguta macio akĩhaka mwĩrĩ akĩnyitwo nĩ thahu maguta marongoreria nĩ athuri ma bũrũri agĩire mũthandũkũ mwĩrĩ atia na akĩhana ta agĩa mangũ mũthandũkũ wacũthĩrĩirie warũkĩrĩirie na mangũ ithe akirunyina akiruta ithe akirengera thuri Ngoima ikirehwo guthĩnjwo nigetha mbara ĩyo ĩke atia ĩthire rĩu ũcio nĩ agĩcoka mũndũ mũgwa agĩũka rĩu ningĩ akĩmũtahikia ũguo ti kũiganwo na athuri mahetwo Ngoima magathaithe Ngai macoka moka mamũhumbe rũa na mamwĩkĩre ngwaro nigetha mbara ĩyo ĩthire nake mũndũ mũgwa aroke kũmũtahikia ũguo watahĩkagio kũringana na mĩtugo ĩrĩa weka ĩrĩa yathiĩ mũgarũ na maũndũ marĩa magirĩtio tondũ okorwo nĩ nyamũ iria itarĩagwo warĩa rĩngĩ mwathĩnja mbũri ĩna ihu mwarĩa kana mwathĩnja mbũri nongorerio ũndũ mwarĩa ũrĩa mweka nongorire kũrongorio ya gũtheria thahu tondũ nĩ wakorwo nginya wĩna andũ itũra igima mwathererio thahu ũcio ũgathira ucio nĩ mũthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe twĩ nake gũkũ Inooro FM nĩnjĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbare ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩcabuno kĩrogwataira kĩrotherema ucio nĩguo ũndũire witũ Mũthuri nama ona mwahĩtania na mũtumia waku ambai mwarie tondo na mama thanwa oime kĩondo kĩmwe matike agaga na magukomorania mũthuri angenegena mũtumia nege
oke iguru nonge orerio ngi niendaga umwe wao etwe kilimu karathe mwarie na mamutarie anja tondo na makweliro timarona na ndo itume nduiriro ningemomenye itare ndundu rĩariro rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe nĩ kwaria nĩ kwendana mũthuri angĩnegena mũtumia negene ndũngĩkiria ũngĩ nĩhendaga ũmwe wao etuĩke ĩmwe mũthuri angĩũka igũrũ mũtumia oke igũrũ ndũngĩhorerio ũngĩ nĩhendaga ũmwe wao etuĩke ĩrimũ Wangoi nengwenete Wangoi mbaru ciakwa Kathora ria tware ndugu wangoi Wangoi keno ciakwa Oro yakwa wangoi irahura maita 21 wangoi Yegecoraga mahua DJ Mark George in the mix. Engwe kere gesui Awe soke unje kire Nigwole ryo gate gya kuangui Yemenye ni wandiga Igasira muinge wangui mwendwa Tawatho nioge kwa wangui Wangui ketwendane Ingenda kuigwangirwo Ene wonona mwanake Ewo iru mwingi ngoro-ini wangui Wendo ni urimu Ingigoka kwanyu gukore nongi Ndikainoka na mbathi wangui Mark George Musapere rugamira oro hau twabe tugeithia andu me haha kamwira Jeff Mugawa ithira tuthomeire mohoro Karuki Mushombo Gathambi geithia my brother ogwitwo Karubo Mukurino no mwirage na Friday njega thank you acio ngine biro Kabore Daniel arauga geithiria Karubo Mukurino muno kumanya githoshi Sunset wa Matara Esther Thathigaro arauga geithia my handsome Karwimbo no sure auga di handsome Esther Thathigaro sure daju hi Jeff ni JM Menge direjo ni kinyuthi uretwo Kimani andikite gikuyu gikariga hai ngethire Karubo guku githabaitu hamwe muno kuu ni kwa Jeff Mogo etagwo Maina etagwo muhunjia Mwangu wa Macembe ahunjagiria Jeff Mogo aithira ucio ndiragwa famko akauga geithia Mukurino ndageithika Michael Jogu wake verigwe geithia Mukurino mesalimika Juja Farm inoro twekuo sana ndakunyita wega tito wa Shai Marigiti Rigwo Inetha mujikie kido Kevin Gwandaru geithika sana dereva mugo Kajoro kuma Subukia arauga ako ndani ya nyumba acio ni mariko wina andu hau nigetha ndagikeno imwe tuthomero mohoro ni Jeff yes niko na watu na nigwenda kuheana pole kuri family ya riri ya Waichahi ni matigitwo ni muthuri witagwo Kirago ni my neighbor just nona gwitu hari kihingo kia ihiga kuu ni kwa muthuri witagwo Kirago wa Waichahi na ngumenyithagio muthi ni kada itagwo Gus Guthi niwe kunjiraga ati muthuri ucio ni ahurukite na tugakimuhurukia muthenya wa Wednesday uguo mundu gwitwo family yothe ya bari ya Waichahi mari haria mari poleni sana akina Anto akina Waichahi na hao wengine wote ni our good neighbors magicokwo ni thayo ake muthuri ucio arokihuruka uhoro yes right wageithio mwena uyu wageithio ni kada itagwo riri Mujiristi original ndamumenya ni umwe Mujiristi original ndimwe nono waje ne ojira he's a very young guy a very na shabiki mwega muno yes na mwanake orathoma wega akoragwo ari mwanake mwega muno wa kuria ni wasubukia no agithomagira Karatina University ageithike muno na kigena weekend njega na tondu mathani makinya ri
Tabe tuthomerwo mohoro ni Jeff Mugaithira. Hau ne hega. Kuma hau ri hari mwana kyo thitangite thirikari rada ciringi milioni 200 nigukwira niki kiratuma. Alright. Tha kana ni thinacara cia hwaini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Ni thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Mbeũ njĩthĩ wamwe kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ manyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa gũthũrimwo kwa rũrenda rwa ũkinyanĩria rwa TikTok, makiuga kũrĩ na hĩndĩ rũkoragwo rũgĩkĩrũka wagĩrĩru na mĩtugo na njĩra ya kuonania mbica cia ũrathoni. Nĩ maheanĩte mũrũgamo wao thikũ nini thutha wa mbunge ya bũrũri kwamũkĩra na kũhĩtũkia riboti ĩgiĩ rĩendekithia rĩa gũthũrimwo kwa rũrenda rũu rwa ũkinyanĩria. Mwandĩki Francis Madi nĩwe waranĩirie na mbeũ njĩthĩ acio. Makiaria mwena wa Mombasa, mbeũ njĩthĩ aya moigĩte he bata rũrenda rwa TikTok ũthũrimwo, makiuga kũrĩ hĩndĩ rũkoragwo rũgĩkĩrũka wagĩrĩru wa mĩtugo na njĩra ya kuonania mbica cia ũrathoni, magĩthiĩ na mbere na kuga rũrenda rũrũ rũtibatiĩ kũninwo kaimana. Hama rĩtwa njĩtagwo Elizabeth Kung'ũ, ndĩrona harĩ hega tondũ ithuĩ ta arutwo mostly nĩ tũthiaga na skills citũ kana talent, so through TikTok nĩ ũkoraga mostly nĩ tũrahota gũcome up with our talent, tondũ rĩu ta rĩu rĩ taniĩ I'm one of the TikToker, so through TikTok anotaga maybe hena kĩndũ ũrenda kwarĩrĩria, maybe gũkinyĩra andũ na pia kwa andũ arĩa mara advertise. Mathiĩte na mbere na kuga thirikari ĩbatiĩ gũthondeka mawatho ma kũherithia arĩa marahũthĩra rũrenda rũrũ ũru nĩguo kũgacĩrithia ũtungata waruo. No hote kuga no come up na solution ĩrĩa mangĩhota ku-deal na such people arĩa marahota gũthũkia maũndũ na TikTok, no matikabani mauge atĩrĩrĩ tondũ hena andũ maramĩhũthĩra ũru ndĩrona ĩna bata. Koguo niĩ hakwa no njuge atĩrĩrĩ magerie kũrora come up na solution. Okorwo mũndũ nĩ ahũthĩra ũru nĩ mamahingĩre account yake kana methe ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka nĩguo mũndũ ũcio kana oerwo hatua yoyote. Mathiĩte na mbere na kuga mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ makoretwo makĩgunĩka na njĩra nene rũrenda-inĩ rũrũ rũrĩa maroiga ona wendia wa indo ngũrani ũthiĩte na mbere na kũgacĩra. Rĩtwa njĩtagwo Paul Mbogo, ndĩ mũrutwo haha cukuru wa Technical University of Mombasa. Thĩinĩ wa TikTok ĩyo nĩ kũrĩ o maũndũ mega na andũ nĩ mathiaga makabaidika gũgakorwo na content cia gũteithia, content cia motivation. Ona rĩu ningĩ ona niĩ ndĩ ta Mũgĩkũyũ ngakora atĩ culture yakwa andũ nĩ mareka maũndũ ma dancing na culture, nĩguo ũhoro ũcio ũkĩngenia. Na rĩu ningĩ o kũu thĩinĩ wa TikTok kuna andũ mamĩkaga mbia, kwa andũ mathondekaga mbia, koguo nĩ hotaga kũreha ũhoro wa economic transitions, ĩkahota kũhotithia ũhoro wa andũ makahota kũan to nginya andũ mandĩkwo, andũ aingĩ nĩ marona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ tondũ mararuta wĩra TikTok. Mĩario yao yũkĩte thikũ nini thutha wa mbunge ya gĩbũrũri kwamũkĩra na kũhĩtũkia riboti ĩgiĩ watho wa gũthũrima rũrenda rũrũ rwa TikTok. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Atongoria kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ maiyũkĩtie birigiceni ya kũhamũrithia aici a mahiũ kuma mũtitũ-inĩ wa Mũkongondo, makiuga rĩu thayũ nĩ ũgũcokereria kũrĩa gũkoretwo na ũhagũku mũnene wa ũgitĩri. No na kũhana ũguo maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩteithĩrĩrie ndũrĩrĩ cia arĩithia a mahiũ kũhũra biacara itiganĩte nĩguo matiganĩrie mũtugo mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũiya na mahiũ. Mwandĩki Gĩthui wa Irimũ harĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa honge cia ũgitĩri kwambĩrĩria operation ya kũrutũrũra mĩitũ mũtitũ-inĩ wa Mũkogondo, atongoria gũkũ nĩ mamenyitĩte mbaru na ile operation ambayo inaendelea kwa sasa. Ningewaambia serikali, kwa sababu kuna makabila mengi yaliyo Laikipia North, serikali kwanza warudi kwa wale makabila, kila mtu kwanza arejeshwe nyumbani. Yes, tuna thina wa insecurity, solution ni mweli ni operation na kuwa na kihinyio. Kama sehemu ya north itakuwa na insecurity, hata sisi ambao tuko east na west hatutakuwa na amani, because ukiona jisho linauma hata mapua itauma. Kwa hivyo sisi kama vile gavana amesema ni ya kwamba viongozi tuwe mstari wa mbele kwa
kuhakikisha kwamba amani imepatikana. Uria wari gavana wa kaunti no Nderitu Muriithi augite thirikari no ifataire kuhingura matura ma ndurire ici ikurie wonjoria wao na imathingate guthie thukuru niguo magie na muonere ungi wa muturire matige kuiyana mahiu. Solution iria ingi ni maendeleo maki ma economy nigetha na kesho na iretu minde ni anake mone mawira mangi ma kuruta to uhoro wa haro cia uici wa ng'ombe na maundu macio. So ungejuria hakwa part of wira wa tongoria ni gutuhe mwihoko na gutuonia njira cia guturuta haria turi. Oho mateterithiirie thirikari itafanie operation ino ginya muthia niguo meitu ino itorio fio. Ifanye kila mbinu ihakikishe kwamba operation ya Laikipia North hawata fail, because if they fail wataacha shida kubwa sana Laikipia North. Wale magaidi watajisikia wako sawa na wako na nguvu. Amani ikipatikana, vile vile economy itainuka, sababu wale vijana ambao wanaenda kupigana na kuiba ng'ombe watapata kazi badala ya kuweza kufanya ili waweze kuinua maisha yao na waweze kuinua familia zao katika hiyo hali ya kuwa na usalama. Atongoria ya mariirie mathiko-ini ma Grace Muthoni mwena wa Mirera Laikipia irathiro. Wote wametoroka. Wanadhiko jana. Githui wa Wairimu Laikipia. Mũmbunge wa Bahati Irene Njoki nĩ akomithitie atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM arĩa maramereria matagiturwo kĩa munini wa president, akiuga nĩ tene mũno kĩama kĩu kwambĩrĩria gũcogera ngucanio cia kĩũteti thirikari-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana basarĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 65, Njoki augĩte marĩ ta atongoria kuuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya marĩ thutha wa munini wa president Professor Kithure Kindiki, noguo arĩa maramereria gĩturwa kĩu matirĩ na mweke. Negwenda kuga thutha wa Kindiki na njere ara marageria guka gutonya makora Kindiki kou na ndamuhe example. Kindiki netawe mutumia wa mbere riu ange marahikire ri marenda guka gukoma bedroom ya Kindiki tukauga turugamite na Kindiki niwe deputy president wito na niwe towe thaici na niwe fire si fire. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ino nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka mũthenya ũmũthĩ njerete ĩmwe kuma nginya the Karen Hospital kũrĩa njemanĩtie na the chief cardiologist ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Dan Gĩkonyo, na mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkwenda tũrore ũhoro wĩgiĩ kĩndũ tũretio nĩ mũthikĩrĩria ũmwe akauga ũhoro wĩgiĩ low heart rate. Dr. Dan Gĩkonyo, ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno Wambui. Karibu sana gũkũ kwa Inoro FM. Nĩ ndakena nĩ gũkinya gũkũ na andũ a thibitarĩ ya Karen mamũgeithia mũno, manjĩra ndakinya gũkũ ndĩmũgeithie na andũ othe mathikĩrĩirie ndĩmageithie na ngeithi cia kuma thibitarĩ itũ ya Karen Hospital. Asanti. Haya, no igua nĩ tũrio nĩ mũthikĩrĩria ũmwe ũhoro wĩgiĩ low heart heartbeat kana heart rate kana ngoro kũhũra kahora, andũ akũhũra maita 70 ukona hiera maita 35 kana 30. Na gĩtũmi nĩkĩ? Na ũcio ũhoro wa kũhũra ngoro ĩkahũra mahinda manini thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe ndũkoragwo wĩ ũndũ mwega mũno makĩria Wambui. Angĩkorwo ũguo ĩrahũra kahora harĩ kaũndũ mũndũ araigua mũno kugua ta gĩthiũrũrũkĩrwo, ona rĩngĩ kũrĩ mũndũ athiũrũrũkagĩrwo kinya karingĩ kakagwa kana nĩ arahũma athiĩ handũ hanini, ũguo ti wega. Na nĩ kuga harĩ handũ ngoro kaũndũ karĩa gatũmaga ĩhũre maita 70 gakorwo gatiraruta wĩra. Ona ngari nĩ ĩrĩ kaũndũ getagwo time belt. Time belt karĩa gatũmaga ngari ĩthiĩ wega. Mũcibi ũcio wa time belt no ũthũke thĩinĩ wa ngoro yaku ĩrige kũhũra maita 70 yambie kũhũra maita 30 kana 35 na nĩ ũrĩigua rĩngĩ na rĩngĩ ũkĩhũma na ũkanoga na ũgaitwo ũgĩthiũrũrũkĩrwo na rĩngĩ ona no ũgwe ũringĩke. Ũguo nĩ kuga nĩ ũgwati nginya hita rĩngĩ mũndũ ta ũyũ angĩkorwo mũingĩ-inĩ na andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie matiũĩ kũrĩa ararũĩte. Ũcio nĩ ũgwati, na ningĩ rĩo tiko ũgwati mũnene wa mũndũ we mwene, mũikarĩre wake nĩ ũgũcenjia
tondu maundu maria arutaga ni akuremwo ni kuruta akore handu athia handu au njira-ini handu kare mandahota ni akuhuma kinya akarugama aiko he kamrigo arakua ndangihota gukua aiko kare kawera ka moko araruta ndangihota no horo ucio wendaga rigwo tori ndagitari agathima uria ngoro irahura hari ka test getagwo ECG na githungu getagwo electrocardiogram gagucora uria ngoro irahura agakonania biu ni maita maigana irahura thiini wa ndagika imwe na ringi muno nutuya mundu kamachini kangi gauthi nako mucie karekonda gaguthie guthima no to ndagika yo arahura aikara nako muthenya ucio wothe no tuko na muthenya uyu ungi tukona uria irahura mathaa maria ari mucie riria komete iraruta wira irahanyuka na maundu macio mothe acokia tugathima tugathoma na kompyuta tukona ni maita maigana ngoro irakorwo ikihora kahora tungora ni irahura kahora maita maige na naraigua uru ni thondekekaga tondu kuri undu twikaga ngoro ikahora na ihenya na githuku twitaga pacemaker kau ne ka machini kanini kaigana tha tugekagira hau githuri-ini na hau thiini tukahitha thiini wa ngothi na hau thia ngothi na gakorwo kana karuri kagathiite kinya ngoro-ini gagatwara thitima thiini wa ngoro kamachini kau getagwo pacemaker na ni kari ihiga riutaga thitima o second ta maita 70 ndagika imwe akahahura ngoro ikahura maita maingĩ ekorwo ni kuhura kahora ikahura na ihenya igakinya maita maria yendeirwo na ni kaundu kahuthu muno twikagira tondu kamachini kau twikagira gwetagwo pacemaker tugekagira o tukaragia nawe mundu agonagio goka thibitari tukagandia hau githuri-ini hau thiini wa ngothi hau iguru ya nyondo tukagandia tugakaya handu hanini tugathondeka ta kamuhuko tugaikia kanyamu kau ka pacemaker hau tugatuma karuri kau gacoka tugekira mukiha-ini akarekerio njira mwena wa ngoro niko kareragĩrĩria ngoro na nĩ karĩ ihiga rĩrutaga thitima ya gũtũma ngoro ĩhahũke o second ĩkahũra maita maingĩ nĩguo kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga mũkauga nĩ mũkũruta pacemaker kana mũndũ atũraga nayo tondu yekĩrwo tondu ngoro ndĩraruta wĩra wega rĩ gũtirĩ hingo ngoro ĩgũcoka na thutha ambĩrĩrie kwagĩra na ĩrarĩ njũru no hihi no kũhane o toguo no ti maita maingĩ kũhanaga ũguo nĩkenda gũikaraga gĩthimagwo o mwaka maita merĩ tũkarorera karahũra nĩ tũrĩ kanyamũ karimoti tagaraga television karimoti gagwakia television rĩ hau twekera kamachini kau rĩ tukaigira karimoti kau na gũtũhe signal kumana kũu thĩinĩ ũrĩa kamachini hau kahana ihiga rĩu rĩrĩkĩte rĩgakinya kahinda kaigana atĩa rĩgathira rĩ karahũra maita maigana na no tũgatiuni na karimoti kau koguo twendaga mũndũ ũcio goka maita merĩ mwaka kamachini gathimwo ihiga harĩa rĩkinyĩte gakuhĩrĩria gũthira rĩ tugacĩnjia tugekĩra ihiga rĩngĩ okay ngatho cia mwanya na nĩ ngatho Dr. Agĩkonyo na nĩtũkenaga na tiguga atĩ tũgũtigĩra hau no tũrĩthiĩ na mbere na gũgũtanyaga ũndũ ũmwe na gũceragĩra gũkũ Karen Hospital nĩgetha ũgatũthomithia mangĩ na maingĩ na ndakena mũno nĩ kwaria na inyuĩ na ngwĩciria mwateithĩka na ũhoro ũcio twaria naguo asanti ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo nginya ũcio wa ngoro no na rĩu nĩ wamenya maũndũ marĩa mangĩkwo niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi Ugima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na wĩkare wega Shikisha form na Senator ni promotion irahotithia Kenya ingĩ kwĩhotanĩra iheo mama hamwe na ahotani 5 a milioni 1 o mũndũ. Shikisha form na Senator ni iragĩrithia mĩikarĩre ya andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Mwonjoria ũmwe wa biacara nini mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu atigĩtwo agĩtara hathara agĩtarĩria kĩgirĩko gĩake thutha wa biacara yake ya matunda kũmemendwo hĩndĩ ya ũmũmũri ũrĩa ũratabanirio mũthĩ wa ira mwena ũcio. Mwonjoria ũcio na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Kennedy Wariahe augĩte arakoretwo amũkĩra ciringi 22,000 kũhĩtũkĩra mũbango wa thirikari wa Nyota na ũrĩa ũrahũra mbeũ njĩthĩ njeki kĩgĩna kĩrĩa arahũthĩrire gũkorwo akĩambĩrĩria biacara ĩyo. Ũmũmũri ũcio ũrakinyanĩirio nĩ rũhonge rwa waki na ũramati wa barabara nene bũrũri-inĩ Kenha muoroto-inĩ wa gũkinyanĩria waki wa thitĩnji cia kĩrĩu cia ũkui wa matatũ. Ndĩ mũndũ ũraheirwo 22 cia Nyota ndiroka ndĩambia wĩra wa kwendia matunda bara
no riu kwari horo hamo mbeca ciothe ni ciathirira riu ndatigwo itari onake ani ndari oni ciake turake Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya Wonjoria. Arimi guku bururi-ini ni mathingatitwo makoro mari maitho makigura mbegu cia kuhanda. Ataramu wa maundu megie urimi maugite kimera turaingira kia mahanda na banene ya arimi ni ikoraga igikungirio wara na njira ya kwenderio mbegu cia ngungo na uguo magatigwo magitara hathara thutha wa kimera. Anyitite miruhonge-ini ruru rwa urimi riu makiranira kurutithania wira na honge cia uthurimi wa mimera na mbegu niruo KEPHIS gutigirira arimi matina kungirio wara. Evelyn Musyoka ni afitha ruhonge-ini rwa utaramu wa urimi. So definitely yes, there is counterfeit. We understand how counterfeit really impact on the whole area of food security, because already if you don't have the right input starting from the seed, of course your yield is totally compromised. And here we are today just telling the farmers, please make sure that you're scratching your seed, authenticate. Ngorono ya Wonjoria. Ministry ya urimi ni gutabania mubango wa kwandikithia arimi weru mworoto-ini wa kugacirithia mutaratara wa kwamukira bataraitha ya thogora wa thi. Hamwe na mangi thirikari igukorwo igikinyaniria ni gutigirira mutaratara uyu uri nyagagio na njira cia kiriu. Ni ndeto ehithuritio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Paul Rono agitariria arimi mekwamba kwandikithio mbere ya ndumiriri ciao ithurimitwo. Orohoro no athite bodi ya irio nyumu bururi-ini NCPB gukorwo igiteithiriria mubango-ini uyu. Ihinda-ini riu Rono ni arutire mukana aria mekunyitikana magitororokia thogora wa bataraitha iyo ya thogora wa thi, akiuga ibatie kwendio na ciringi 2,500 hari ikonia ria kilo 50. Ngorono ya Wonjoria. Muthia thukuru wa mathomo ma iguru wa PAC ni uguthagania igomano 3 mweri-ini ukite wa gatatu na iria ikurehe hamwe atongoria kuma gitaru-ini giki kia Afrika oro undu mwe na kuma ituri-ini ingi thiini wa thi iri ni cia gucirira maundu megie wigiririki. Vice Chancellor wa thukuru ucio no Professor Dionysius Kiambi ataririe igomano icio ni igutema itemi nene hari kugacirithia mitaratara ya utongoria na uramati wa maundu. Na ni igomano iguthaganio unyitaniri-ini na kamiti ya kurwa na ungumania guku bururi-ini EACC. We believe in transformative leadership because, as John Maxwell says, everything rises and falls with leadership. When we equip transformative leaders as our students, they go out there in society to transform. Ngorono ya Wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya ngorono ya Wonjoria. Gakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Chema Volleyball Club ni maragwita we mwendi wa muthako uyu wa volleyball ugukawirorere ngucanio mwaki cia ligi ya Kenya Volleyball Federation iria igikikira Kasarani Indo Arena na ni kwambĩrĩria ramithi tariki 19 mweri uyu turi oginye Jumapili tariki 22 mweri uyu turi mwaka uyu. Mbitika cia Chema Volleyball Club iria ikoragwo kurwo muthenya thinacara cia hwaini orotiga Jumapili riria magathaka thaa 8 cia mĩaraho. Ririkana ati kirabu giki gia Chema Volleyball Club ciahote ngucanio nemwe ligi-ini no erathie na mbere ukawiyonera wekere wirati Chema Volleyball Club batikinyite hau ne kugwira no ne gukorwo mohigiriire muthako uyu wa volleyball. Oho ni ugakorwo na mweke wa kwiyonera hita wao muhiu Moses Kamau na thakia ciangi a Chema Volleyball Club kuingira Kasarani Indo Arena no ciringi 100 tu na ciringi 500 VIP. Giuka tugiririe na twikire wirati Chema Volleyball Club ti kwega no ne njorwe cia muthako wa volleyball. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka taa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja. Na mimi nikaanza tu pole pole. Zingine naweka 300, 150 hivyo. Na ndio nimefaulu nikazawadiwa 1500. Hii pesa na nikalipa school fee. Na nitaanza kabiashara ndogo ndogo at least nilikuwa nakumbuka shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu, ukikaa unapumzika kidogo unajaribu bahati yako
na utafaulu. Watu wengi waingia kwa hii Shabiki na wajaribu, bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Kambuni ya Sifao Mobility aya neo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux riu ni marakumenyithia ati ngari to ngari tondu ngari ya Toyota Hilux niyo ngari iria ya iguru muno iri double cab kana single cab ungikorwo nayo thiini wa Kenya. Tondu Sifao Mobility ni marakumenyithia ati riu kwina kiama kinene muno thiini wa Kenya na kiretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ungikorwo wina ngari ya Hilux ugurite gwa Sifao Mobility kana no ugurite ri second hand kana no ugurite ri ya ko importwo, we no igire thiini wa kiama giki kia HOC kana Hilux Owners Club. Ni undu wohoro makiria wigie Toyota Hilux, nyitanagira na tafarira ya hagaria ni guku kwa Inoro FM o rucini. Senator ni raha ya Kenya ingi mweke wa kuihotanira mamilioni ma mbeca undu mwe na kuhotanira andu itura ria nyu mbeca icio kugerera promotion iretwo tuzidi kuinuana na Senator. Ndugatigwo na thutha. Unyui wa njohi gukiria githimi ni ugwati hari ugima waku wa mwiri. Njohi ndekenderio mundu takinyitie miaka 18. Mawatho na mikana kuhuthika. Riu ri nigukurite uhoro wa mwanake mwanake wa ukuru wa miaka minini niathitangite thirikari niki morania na thirikari ino itu njega tamashono ihembe thirikari ino itu ni njega kweli andu bararira uguo tamashono ihembe ari kindu twathomana githweri gitagwo kinaya kinaya kuria githweri-ini riu thirikari ri ni yanyitire mwanake umwe ati ni athukiria President William Ruto ritwa kuria mitambo-ini ya ukinyaniria mwanake ucio agigikihinguriro thitango niguo ahinguriro thitango ri etagwo David Mokaya ahinguriro thitango ri ugituika ena cira wa gucokio riu muthi ri igoti nene ni riatua ati thirikari ndiari na ndionanirie ati mwanake ucio ni ahenanitie kana ni aritie miario itari miega ndihotire go prove beyond reasonable doubt ati mwanake ucio ni ahenanitie. Riu ni ugathitanga thirikari riu ni athitanga thirikari to ni orugira muthukiria ri riu arenda ciringi ingi nengi ciringi milioni magana maya ni ongerere rimwe tuke matatu 300 nigetha thirikari ino iwe funzo kwake na kwa serikali ingine yoyote iko na tabia kama hiyo. Riu ta imagine atiriri tukuyuragia ha atiriri unginengero ciringi milioni magana meri wewe ta karwimbo kaswenswe ugika atia nie milioni magana meri ri ciringi milioni 2 icio ni nyambe ndicige haha icio ni cia kuitanga 2 million ni cia kuitanga na ti kuitanga ati oguo ni kuitanga na mubango ndukugura kiru kironekana bana ndina milioni magana meri milioni 2 is just a drop in the ocean ni ngauma haha itengera road trip ni nyama Machakos Gakombe Nyeri kundu gugwitwo ri
Dauma umene udauma Machakos. Na nyukie rutu na nyukie. Na nyukie. Hau ru ni kwamba guthie Uraino. Ukauma hau. Meru ugathie ukaria ta kilo imwe ya nyama. Ugacoko. Ugoka ukarara na Ikuru. Iyo ni road trip. Icio ni magana mere ciringi milioni 2 ni cia guitanga. Milioni 2 ni cia guitanga. Ndio hiyo. Ndatigia 198,000 million. Ni milioni 8 ingĩamba guteithia andu mena mathina. Andu njũĩ mũndũ ũcio anahoya ũteithio. Karũbo Mukurino Foundation. Igwo milioni 8. Icio ni cia guteithagia mũndũ wothe wanahoya ũteithio rĩrĩa itaikaire wega ki andu aitu uguo milioni 8 ndimagaire. Andu aya cereci tugire haha ũtarathoma. Ici ciana itarathoma. Ici cia deadbeat. Wacikĩria 8. Na mũndũ ũngĩ nake ũngĩkorwo anathitangwo nake ngamũnengera 8 ciringi milioni cigana? 190. 8. Harĩ ici 190 milioni 1 nĩ ya mami. Ambe amenyite ũguo. Ndĩmwĩre mami o rũcinĩ ũkaumĩra kambĩ na ngiri. Milioni 1. Tũgacokie ona 10. Gio. Wiki ũrĩa ũkwenda. Ciatigara 189. 189 rĩu invest. Okay. Na nĩ ngwamba harĩ ici 189 nĩ ngũgũra gakari kega. Ngũgũra gakari karĩho kehingũraga o ta mathagu. Takage kari na kajim. One. Kajim ri. Takura ngenda kuhana ko. When I grow up I want to be like him. Hadi na karo isabu. Gokira. Agithii nĩ kehingaga. Agithii gagikwama. Ngari cio cia maũndũ mau ciĩ matharaũ mũno. Olĩ nĩ kabura kambia rĩ. Gakĩrega kũhingĩka. Ũkĩgũra ka convertible. Rĩrĩa ka convertible karĩ ka convertible. Humbĩrĩte hau na iburi. Agĩthiĩ. Gathiĩte. Rĩu 189 rĩ. Now I can invest that. Okay. Ndici invest. Na ingĩ invest imwe ndicitware real estate. Ugure manyumba na mĩako na kĩ. Manyumba na mĩako. Iria ingĩ rĩ. Nĩ ngũgũra ngari, marori ma transport. Na ukorwo wĩta rĩu wewe Ayoba Yusuf. Rĩu wewe wĩtage Karumbo Transporters. Karumbo Transporters Limited. Harĩ milioni ici 5 rĩ. Rĩu ndiagĩtigia milioni 5 icuru ni ciakwa cia kũrĩaga. Na ngĩethe mũtimia ũngĩ. 190. Haya, icio nĩ rĩ. If wishes were horses. Beggars could ride. Haya, ũngĩnengerwo milioni 4. Milioni 4 rĩ. Cash rĩ. Ciringi 500 cia kũhitanga. Cia kũrĩa. Choni cia. Ti kũrĩa. Gũitanga. Road trip. Mũndũ ahoya nyama ũguo no milioni 4 itingĩtũma hikanie rĩngĩ. No milioni 200 nĩ ngũkĩhikania. Haya, milioni ici ciatigara 3.5 rĩ. Icio rĩ. Rĩu icio no invest. Okay. 3.5 hau hena kirori kiega na tukane gĩgũtigia karoni kidogo. Uguo we mbeca cia kuona nĩ wambaga ũkarĩa ta 10%. Let me tell you Jeff, the mistake ĩrĩa mĩnene mũno arume mekaga rĩ nĩ kwaga kwĩhe mũcara. Gũkũrĩhagwo ciringi 20. Wanengirwo ngiri ici 20 rĩ. Ũkoya ciothe ũkamba ũkoya ciringi 9,000 rent. Watigia 11,000 ũkoya ciringi 3,000 ũkarĩha school fees. Ũkoya ciringi 3,000 ũgatwarĩra mũtimia ni shopping yanyu agaigure indo na mũtimia athondekwo njuĩrĩ na ngiri. Ũkĩrora rĩ ciringi 20 nĩ ciathira. Ndio. Ũngĩkarĩhwo mũcara wakwa tarĩ gũkũgũnda gwa Inoro. Tuge ũrĩhagwo 20. Wambe woe 2,000 Jeff. 2,000. Ũikie mũhuko wa thutha. Ona kũngĩkua mũndũ, ona ũngĩrũmwo nda, ona kũngĩrwarwo, icio nĩ cia mũthũkũmi. Nĩ ũrugarĩ wa mũthuri ũcio rĩu. Cikare hau mũhuko nĩ cikare hau. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wandĩkĩtwo na nĩ ũrĩhagwo mũcara. Andũ arĩa angĩ makiuma kĩbarũa harĩa maretia cai na tothi nawe ndũngĩigũrĩra tondũ mbeca ciothe rĩ watwarire mũciĩ. Mũthuri ũyũ njĩrĩgĩte kũigua akĩrumwo harĩa tũthiaga
ate mbia ciake ciothe ndangĩgorwo na rĩndathi ti wega tũragira mama ciothe ngiri igĩrĩ nĩ cia mũthũkũmi Jeff icio nĩwe wĩrĩha ũgekĩra mũhuko wa thutha ona ningĩ nĩ gũthiaga ũkerwo mũthuri kaĩ nĩ maragũra karaundi kanyũngũ tarĩ gũgũtwara nĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo atĩ we no we ũtwaragwo atĩ wahanire mũhiki we wĩra waku no kũgũrĩrwo ndũngĩhota kũgũrĩra athuri arĩa angĩ icio nĩ cia gĩtĩo kĩa mũthuri nĩguo na ngũriga gwa atĩrĩrĩ ka mũndũ wĩna mbia atĩa atige wĩra aricaide wĩra acoke na ngũrĩre akũmakĩtie mũno ndakiuga hoyo ogĩciĩ na mbere nĩwanyita wambe wĩigĩre ngiri igĩrĩ icio nĩ ciaku na nĩcio ciagĩrĩire gũgũtwara na ici itirĩ wĩra wacihe abana ici nĩ cia mũhuko wa mũthuri nĩguo ũikarangaga ũguo ũgaikara ũguo ũkona no mũthĩ arĩa marugĩte kamũtura kanoru wega ũkarĩa kendia gatwendi uguo haya ici ingĩ rĩu bangira ũngĩkoya rũni no bataire ciringi 500 nĩgetha ũrĩkie kamwako kau kana nĩ wonire kaburoti handũ nĩ ga ciringi 500 ndũkoe 500 flat 510,000 ikumi nĩ cia mkumzee cio nĩ cia mzee wĩyocokerie ngatho koya nyuma ndũgaikarage wĩna rũni nĩ rũrakũhinyĩrĩria na nginya irio cia andũ ahũnire wona wathiĩ ũguo wakora handũ hararugwo kĩũngũyũ rĩ ona waga kũrĩa kĩũngũyũ kĩnene rĩa kongũyũ kanini na ndĩrĩ gũtwara rĩrĩ tondũ wagweta ũguo ndĩrĩ gũtwara handũ hatũthiaga na haha Ngong Road ũguo hetagwo 3D nĩ kwenda gwĩkĩra mathabu mayo tanjĩkĩra mathabu make nĩ kĩũngũyũ kĩũngũyũ kĩigana ũguo kĩnene gĩũka na thani hana yake haya kĩũngũyũ kĩmwe na ngima ya brown sawa na mũrenda kana kĩrĩa ũgũkĩrĩa to greens kienyeji to greens kienyeji no gĩcoke ũkĩnyue gathota tũtirĩhaga goro tũrĩhaga 2,999 orakorwo urugarĩ wa mũthurire nĩ gũtwa ũrĩa mũndũ wagathiĩ hau mũndũ uma akĩhũra kamĩrũri hau ndũngĩthiaga atĩ o mũthenya mũthuri hau rĩ warĩhwo rĩu gũkũ mũthenya ũcio warĩhwo rĩ wamenya ting ting nĩ ciaingĩra ũkera mũndũ wa kanyũngũ rĩu nĩ nyuma na kamũcemanio mwena ũyũ ũmothe kanyũngũ tondũ mũngĩthi nake rĩ nĩ wongere 2,999 abana hau hakwenda rita rĩmwe do you know why you have to eat like that nĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ arĩ ũguo ũrĩa ũrathũkũma tũregaga kũrĩa twake atĩrĩrĩ reke ngwĩre muthenya ũmwe Thedekia wakwa rĩ nĩ agakorwo na hinya ũyũ ndĩ naguo your son my son na gaku rĩ nĩ gagakorwo na hinya ũyũ twĩ naguo ũngĩringa thĩ ũngĩhurũka ta rĩu ũtwarwo harĩa KU ũtwarwo harĩa fridge rifaro kana ĩngĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa meciragia nĩ ũrĩa marĩ survive ũtarĩ kuo mambe mendie tũindo twaku ũguo mambaga makanyita buroti ĩmwe makamba makaneana hĩndĩ ĩyo wĩimĩte gũkũ ndũkĩore buroti nĩ wona buroti ũyũ wona yendio mabata marĩa marĩ kuo tondũ rĩngĩ mauma maciringi 200 rĩ buroti ĩno ĩkuma ciringi 800 ũreciria mara matandatũ mathiako nĩ kũrĩa mahũragwo mateke kũu ũcikoraga na gũkũ ũguo nĩ kwĩ cigũrĩte tũmĩithikiri tũngĩ tũnini tondũ itingĩhota kũgũra ngari nĩ tũiratwarithia kũu estate-inĩ ũguo na nyũmba ĩgacoka ĩkarĩhwo rent ya mĩeri 6 hĩndĩ ĩyo mawe weimĩte gũkũ kĩrĩa kĩrakumagaririe kĩretĩkĩra kũingĩra nawe kaburi no tũirio tũu warĩte tũkaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ ũgakorwo wĩna kiro tarũmaga ũkarĩa kĩndũ tarũmaga ithuĩ nĩ tũrĩ kĩama gitũ twathondekire gĩa gĩteo gĩa kanyũngũ movement rĩu no ndaigua we ũkiuga rĩ ũrauga tũrĩe mbia ciothe ngoja twarĩa mbia ciothe rĩ twakũra tũkarĩaga ngumu ta mũthuri ũrĩa ũrarĩa tũnini tondũ rĩrĩ tũtiraikara mĩaka mĩingĩ thĩ no Jeff ona wakorwo wĩna tũgũkũ tũingĩ rĩ karĩa ũramenya gakũrĩo ũrĩ kuo rĩ tauga kaheagwo mũtu no ũgatigaga hĩndĩ ĩrĩa thaburia cia ngima ciathambio rĩ ũgatigaga we nĩwe ũrakahe makũrũro we mwene tũrugaga nĩko gagathĩnjwo rĩkĩ otherwise ũngiugaga atĩ nyitai ngũkũ ĩmwe mũthĩnje niĩ ndathiĩ na Nyaikuru rĩ marĩ nyitaga karĩa kanoru nĩ augaga gaka nĩ ka matumbĩ nĩko karĩkinyaga ici ingĩ nĩ ũndũ wa kĩ wa matumbĩ
wa matumbĩ kau wiheagire irio ari we mutu kiria wongania na kuu uguo ni kuga atiri mundurume ni wa Ngai na riũa gutiri kindu gigatuma uteterwo ni ihe ciaku ati riu wina miaka 80 ituike ati tondu wari ngathi ati ikuga atiriri reke tuthukumena hinya tuongerere kiria baba aratigite 80% mendaga kiura atigite gicovu mathina macio yo ratigire akoni karoni roti endio karoni kariho tareke twirumagire no igwethio turikia magia movement chairman ni Njuguna wa Wairimu niĩ ngoragwo ndi treasurer na nikire defaulter witagwo Gordon ko defaulter na mukiigire mwana kioyo Maki George ni okaga githiaga mundu turaingiria by fire by force ni bugwa ndeigwa marwa make ari andu maronekire bugwa ndaigwite akigweta horo wa Kanyongo DJ Inoros Finest bagibange omuthe ari Friday mundu agakinukia oro uguo no he muthuri wa ngwira ndakwira horo wake murata wakwa anjitaga agathi jamburi tukaria ta baruta inyanya ikengeto ajiraga kuria tigo simba tu atigara kagwa inengero ndo acio bethe idi kabura Ngai itigo githia aja heni thukumaga mimi ndio napata pesa ndivyo ndio hiyo aya mathini make heo tuhigo ndio cio makiriaga ina matharigo na matu ela makiote kuigua horo wega muthuri ake agetuma riu niguo kwendagwo muthenya umwe ri ni ugakora thaburia ire thambie kurugirwo nyama na cia thambio ni niki to thoguo ndari kindu arehaga guku ni muona nie riu guku no nie ndimuroraga agatea tawirire itwana twako ona we rumaga kana gathi ukagora kilo ngima ukaya thiri kwota kwota ri ukairuka waro batiru kagwa nduraigwa tore riu nyameo riu ukaiciana ciakwa ciugage ati na baba ni mutanai engayo tago engayo Inoros Finest DJ McGeorge Saperi Studio 56 nani mwingine wewe Ogeuka kumenya nani nie ndahinga ya mothe na nikio nyendire ni kuona hana irohiru ndaingĩra gĩtureke kiuga koe mamuranga githe gũtirĩ ũndũ wana ũmbuthĩ wa makara githe gũtirĩ ũndũ wana ũmbuthĩ wa makara wetuire ambiũra cikira hĩndĩ wawa gacwĩrĩ kegawa ũkarinda kegawa utaonge ũcijue na ciana itigakorane utaonge ũcijue na ciana itigakorane aina watu plus ya sasa kibogo hiya wewe nani mwingine wewe siolele mio hinyagia wekimana nienyeni nohokani hambe soro vagata madhari mosere ni wandeku eterera uramai isio wau cia kuiga sejitweke isio wau cia kuiga sejitweke wetuire ambiũra cikira hĩndĩ wau gacwĩrĩ kegawa ũkarinda kegawa utaonge ũcijue na ciana itigakorane utaonge ũcijue na ciana itigakorane
mbere konda na gorire genywa rukite na rata kwa tori na gekene na kona na mokigenia ngwito tuikarie na rimorenda kuvanga menya ndivanga go oranjira ndige johi ndivanga go oranjira ndige isera ndivanga vanga go inokanagie na goko ndivanga go menya niye ndemugima ndivanga vanga go. Inoro's finest, DJ McGeorge Msabiri. Ndagikeniria niwe ngikuria tuinuke na yarinditi ya mbere tugitua macuka thutha wa mĩeri kenda ũkĩtiarĩra mami ũkĩanjĩrĩria kũbanga menya ndibangagwo ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo ndũkanagie na ngũkũ ndibangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo. DJ McGeorge in the mix. Oyo mutorere durenda mapuresha. Oyo mutorere durenda mapuresha. Urenda kubango na kogo free. Urenda kubango na kogo free. Bawike free, wonye goro kena. Bawike free, wonye goro kena. Goro kena, oyo yeto marinda. Ora ya kena, oyo yeto marinda. Ekokana ndera iga, tonie goro kena. Goro sia kena, oyo yeto marinda. Goro sia kena, oyo yeto marinda. Goro sia kamare. Oh, naga ikiniro le waskania. Aga, 2, 3. Hotelinde motu Nambiare na besa Ngehodera kiri Geteidare Nagere anageona Kondare kemuna Ngeyoria tomarinda Dayoria tomarinda Andode magekena Andode makena Niekere wamiro Hodera gakirio Kondia goro kena Hodera gakirio Kondia goro kena. Kyoidoke, Konya Goro Kena, Gorsia Kena, Toyoria Tomarida, Gorsia Kena, Toyoria Tomarida. Ayetuna Koyo, Mondo, Maga Nariake, Nakamuno Kudaide, Mori, Domenariane, Nejoe, no one at the Hira Twike, Manu Kariaku, Jere Magalete, Nakuri, Makineti. Magerete na kuri ki makinyetie aya mata makoro akudia neine wasaimo eno daka mebuta kaire kiego kinyeko aya mata makoro akudia neine wasaimo eno daka mebuta morega kumereria kunamia Ofiore jina kone wana taiko bekiku Ofiore jina kone wana taiko bekiku Maya mata makoro wakudia neine wasaimo Eno daka mebuta kaire tuigo kinyoko Maya mata makoro wakudia neine wasaimo Eno daka mebuta wanega Wanaviture kango esia mekoro Tomekoro toire tutwe diko ishi Ungetuona te akete marangi Nawe shiria tewe ni wage mwene Enda mwakina mesha tutitigagia Ukarwa imwana vitogore kendo Ukinuka mo ukondore onateni Tigaga tuo mwana vitorora waku Karabati Ahora mishori ngaringete waku Ukagumena shati atano tena Nahigura murango agathieta ndege
mũcemanio rĩrĩ ũmwĩre kũrĩa ũima na ũrenge wĩingĩrĩte gwa kairĩtu ũkaguonokerwo pore kwa kazi ũrĩrĩ naguo tũmacuka nĩ hwaiti mũkagua ũrathi mũkamĩkia rungu tumekuru rora twana kuhorera tumekuru tigana twana witũ rora gwaku John wa visa naona iko le propriétaire de tous les dossiers. Hey! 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 Avec la participation de Jocelyne Berroa. Hey! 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 Basi etagwo DJ Mark George Musapire nĩ kumĩra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũmũthĩ nĩ ma Friday ũmũthĩ nĩ ma Friday na Friday kĩrĩ maũndũ maingĩ na nĩ ũgũgĩtũrora na Mark George ndũkĩwĩnda ti mũkundi rĩu nĩ akũrirwo kũu ithuĩ okay niĩ ona maica-inĩ makwa niĩ ndirĩ ndohoro atĩ wa njohi Mark George ũraigua tona no ekĩohaga Mark George nĩ ũraigua maica-inĩ makwa karĩ kĩ Mark George aratheka ndũĩ rĩu Mark George nĩ anyuaga tene no nĩ acokire rĩu agĩtiga ndio na mũndũ ũrĩa watũmire Mark George agatiga nĩ ndagĩtarĩ ũgĩtagwo Dr. Kinothia Njenga okire akĩheana effect cia njohi na akiuga atĩ mũndũ nĩ ameraga nyondo na akagĩa na estrogen Mark George akiuga ingĩkamĩkunda rĩngĩ maheni hau nĩ watigĩire niĩ rĩu kĩrĩa njĩkaga rĩ nĩ gũikarania na refi mũno ũgakora rĩngĩ kũrĩa wĩra ũrĩ tau Mark George nĩ ahete mawĩra maingĩ mũno na last year Mark George nĩ atũmire gwakwa kũrĩo mũno rĩu tũgathi nake rĩu nĩwona we arahũrĩra refi rĩu akĩhũra harĩa ndingĩtinda ndũgamĩte hau so nĩ ngũka na gũkũ rĩu andũ makani Mr. Plate makani Mr. Plate Mr. Speaker sa naona ndiũ nyuagwo yake ngĩcamaga atĩa very good ndacamire njohi hĩndĩ ĩmwe tene mũno tene ngĩigua gĩcama methina methina bara bairiko ndiakundire njohi hĩndĩ rĩu reke tũgĩthiĩ nĩ kũrĩ kĩrumi mũndũ angĩkanyua akarwara macha reke tũthiĩ gwa icari rĩa thũgũrĩ kuma hau tũhũrĩrwo nyĩmbo cia Friday na ndĩramenya mũthĩ andũ nĩ makĩyumĩrĩtie biũ andũ nĩ meyumĩrĩtie biũ na ũrĩa mũnominĩte by the way DJ of the Year Award Angaza Awards DJ of 2026 athi harĩa ha DJ Mark George page ni yake ni agukora harĩa link okay ni athi hawa vote mũthĩ ũrathiĩ kũ mũthĩ mũgithi gũkũ twĩna mũgithi wa Inooro rũciũ wauma ha ũthiĩ kũ rũciũ ngakorwo ndĩ Hotel Vesloni harĩa Karia-inĩ harĩa Toro na andũ merĩgĩte gũtwarwo nĩ maĩ hau arĩa marĩ kĩrĩa kakari andũ kau gatiarĩ kega nĩ nona ingĩthiĩ rĩ mũkanjĩra pake haraihu no mwena ũrĩa wa kĩrĩa rĩ wa Vesloni nĩ makorwo mathondekete ũndũ ngari citangĩkuhĩrĩria iria-inĩ rĩu arĩa makinyaga hau rĩ tũkorwo tũgĩota kamwaki hau ũguo na nĩ kundi nĩkũragĩte nĩ Katase Beach ndũgĩũke rũciũ hau Katase Beach nĩ thiĩte rũciũ ndirĩ kundi na Ikuru ona Sunday nĩ hega mũno rĩu nĩ Sunday ndihotaga gũthiĩ na kũu mĩkeno-inĩ Sunday nyendaga gũikara mũciĩ andũ mekale mũciĩ ithuĩ nĩrĩo tumĩraga tondũ Sunday mũndũ yakĩharĩria nĩgetha agĩthiĩ wĩra Monday nyendaga gũkorwo ndĩ fresh kwanja show yanyu rĩ Monday is my favorite day ũguo ndĩendaga gũkorwo ndĩna tukanĩtie show yanyu Sunday no mũremwo nĩ kumĩra menya nĩ Sunday nĩ njũkaga kĩrĩrĩmbĩ na nĩ ũkaga kĩrĩrĩmbĩ rĩu nĩ mũkũhĩngĩca nĩ njũĩ icera rĩanyu nĩ rĩa kũremia andũ tondũ tũceragĩrwo mũno tarĩu akorwo nĩ ta rũciũ Saturday twathiĩ hau Vesloni rĩ tũtiendaga gũcererwo twendaga kuma hau tũkĩonaga kĩndũ thaa 2 cia rũcinĩ ndio no ngatukĩrĩa cerere kĩogoronga kũgũrũka baire ndairũkĩte mũciĩ thaa 2 alafu icenio rĩa thũgũri
tukimurika thogore na njira nyandandũku uthereme biacara-inĩ yaku. ndakwithia muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe ya Inoro FM ngihoka ni watindia wega njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa Mũthamaki. Iceni-inĩ rĩakwa rĩa thũgũrĩ nĩ ngoretwo ngiumagara na ngĩng'etagia ũrĩa maũndũ makoretwo mahana, na nĩ njiguaga kaingĩ tũkĩnegena tũkaiga atĩ ũhoro wĩgiĩ thogora wa thitima nĩ ũtindĩkaga ahũri a biacara a Kenya kũremwo nĩ kwendia indo ciao thĩinĩ wa thũgũrĩ nĩ tondũ thogora ũcio ũkoragwo ũrĩ igũrũ mũno. Wĩcirĩtie nĩ hĩndĩ maũndũ megũkorwo makĩhũtha, ndĩkuona ndũmĩrĩri kuma kũrĩa gwa Kenya Power ĩkiuga twahota gũkorwo tũkĩona mogarũrũku thĩinĩ wa thitima citũ, na mũno makĩria marĩhi marĩa tũkoretwo tukiriha amu nĩ kũrĩ indo maita matatũ megũkorwo makĩongerera, ona gwakwo nĩ mbeca nini nĩ cingĩhaga kũringana na mũndũ ahũthagĩra thitima ĩigana atĩa thĩinĩ wa wĩra wake, ona gwagĩtuĩka no gũkorwo gwaku mũciĩ nĩkuo ũkĩhũthagĩra thitima. Nĩ maraiga nĩ megũkorwo makĩrora nĩ tondũ nĩ kũrĩ arĩndũ amwe mamendagĩria thitima na marĩhagwo na dollars, na nĩ makoretwo makĩenda gũkorwo makĩrora gaciringi gatigatuĩke nĩ kahatĩrĩrio mũno mĩrĩhĩre-inĩ, tondũ nĩ maratara hathara ciao makona nĩ irathiĩ nginya igakinyaga birioni cigana ũna nĩ tondũ wa gũkorwo matirahota gũkorwo makĩrora ciringi ya Kenya ikiringithanio na dola na mbeca iria ingĩ ũrĩa retwara. Koguo no nginyanagia makorwo makĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo forex nĩgetha matigĩrĩre atĩ thitima ndĩratuĩka atĩ nĩ ĩrarema kũheanĩka tondũ forex nĩ ĩramahatĩrĩria na njĩra nene mũno makĩria. No mũtino nĩ atĩ thogora ũcio ũratindĩkĩrwo kũrĩ niĩ nawe ahũthĩria thitima gwata ona arĩa me biacara-inĩ. Eterera kuona atĩ harĩa ha maĩ nĩ ũkuongererwo na ngoo nĩ maciringi manini harĩ o unity, nĩ tondũ nĩ maraiga nĩ hena bata wa gũkorwo magĩka ũguo, na kĩndũ kĩngĩ matatigĩte na thutha nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo fuel kana maguta. Maugĩte maũndũ macio matatũ nĩ megũtũma ngarama ya thitima yongerereke o hanini, ona gwakorwo nĩ ĩkagwo ũguo kaingĩ rita rĩrĩ nĩ ũkũigua koritũ kidogo, tondũ nĩ marenda mũndũ ũrĩa ũhũthagĩra thitima atuĩke nĩwe watindĩkĩrwo mũrigo ũcio. Gũkĩrĩ ũguo, ahũri a biacara nao no makoretwo magĩteta na magĩkayaga nĩ ũndũ wa rĩngĩ na rĩngĩ gũtuĩkaga thitima nĩ irathiĩ kora mahinda kwa mahinda na ũkaga gũkorwo makĩtangĩkĩrwo na njĩra ya naihenya, na hĩndĩ ĩrĩa ciatuĩka icũnga nĩ ciora icũngagĩrĩria hathara nene mũno makĩria, tongĩtara andũ arĩa makorwo makĩbatara gũkorwo makĩhehe indo ciao nĩ hathara nene mũno ĩkoragwo ĩgĩthio nĩ andũ arĩa mahũraga biacara. Na hihi o mũtaratara-inĩ ũcio wao wa gwĩciria mahote gũkorwo makĩrora thũgũrĩ ciao kana nĩ iragĩrĩra, nĩ mabatiĩ mecirie mũndũ nake wa kawaida indo iria na hathara ĩrĩa akoragwo agĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka thitima nĩ ciora na ikora kwa ihinda rĩnene, igũrũ rĩa mũkana ũrĩa makorwo marutĩte na makaiga itũra rĩna na matũra mana rũciũ nĩ gũgakorwo gũtarĩ thitima, tondũ itũmi nĩ nyingĩ, ona hathara no nyingĩ ĩtwaranaga na kwaga gwa thitima kũrĩ andũ arĩa mararuta mawĩra. Kũrĩ ũkora ũngĩ wonekanĩte noyo nĩ ũronekana ndwagĩte gũkorwo wĩna andũ me thĩinĩ wa kũrĩa gwa thitima mangĩkorwo makĩmenya nĩ kũrĩ andũ mareyumĩria magathiĩ magekĩrĩra andũ thitima angorwo nĩ kũrĩa matũra-inĩ, na mũndũ agakorwo oĩkaine biũ nĩ ekagĩra thitima, nĩ ekagĩra tokeni, ũndũ ũrĩa ũcokaga kũrigĩrĩria mũndũ akĩrutĩrwo mĩkana akĩragwo nĩ etambĩirie thitima na njĩra ya Google, ũndũ ũrĩa ũhatagĩrĩria aciari arĩa matarĩ ũndũ mangĩkorwo makĩmenya na magacoka gũikaraga matukũ maingĩ matarĩ thitima ona macimenyerire. Nĩ wega tũkamenyaga kũu kũrĩ thũgũrĩ cia mĩthemba ĩngĩ ikoragwo igĩtwarithio na mbere, nĩ gũtinangagio mahuti kũrĩ arĩa mararĩma ng'ombe, nĩ kũrĩ ngũkũ irĩithagio na nĩ ciendaga thitima mahinda-inĩ marĩa irĩ tũcui tũnini, koguo ona kũrĩa matũra-inĩ nĩ gũkuagwo na ũritũ o ta ũrĩa gũkuagwo na ũritũ kũrĩa iganda irĩ. Tũngĩũka ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa mĩciĩ marĩ na ikaya, tondũ ta rĩu ndĩkũigua andũ amwe magĩteta thĩinĩ wa estate ĩmwe ya gũkũ Nyairobi makiuga kũrĩ andũ a Kenya Power marokire na marakorwo makiuga atĩ nĩ marenda gũkorwo magĩcenjia tokeni ciothe cia estate ĩyo, tondũ kwĩna tokeni ĩrĩa njerũ ĩrenda gũkorwo ĩgĩkĩrwo andũ othe. Ũndũ ũcio nĩ watũngirio ũregani tondũ gũtirĩ public participation yekĩtwo na hatirĩ ũndũ ũngĩatũmire andũ acio matuĩke atĩ nĩ megwĩtĩkĩra tokeni ĩyo njerũ, ona gwatuĩka mareragwo gwĩkĩrwo ĩcoke ĩtuĩke ĩrĩrĩhagio o wekĩra o rĩkĩra, nĩ harĩ mbeca irĩtinagio igathiĩ gũtwarĩra kũrĩa mwena-inĩ wa tokeni, kana kamita kau ga tokeni gagatuĩka nĩ kararĩhĩrwo na njĩra ĩyo. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mũru mũno na mũno makĩria ũngĩkorwo ũgĩkĩka, tondũ nĩ kuga hakĩrĩ ona mũbango wĩho wa mũndũ wĩ kũrĩa thĩinĩ, tondũ angĩkorwo mbeca irĩtinio harĩa niĩ ndĩrĩkĩrĩra na niĩ ndarĩha kũrĩa gwa thitima, no nginya hakorwo hena ũndũ ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Kwaya gũkorwo nĩ mũndũ warehire indo ciake ikĩaga gũthiĩ na ũrĩa eciragia kana ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire ĩcoke ĩtuĩke ona ũcio naguo no mũrigo ũgũtitikithio andũ. Angĩkorwo ũtungata wa Kenya Power nĩ ũgũkinyĩra andũ na njĩra njega, no thiĩ na mbere na gũtwarana na efforts iria iratwarithio na mbere cia gũtigĩrĩra andũ nĩ mekĩrĩrwo thitima matũra-inĩ guothe, no nginyanagia kũgĩe na ũtheri na waragania na cira wa mwega ũtuo ta wa mũru, atĩ mũndũ ũyũ agĩtuĩka nĩ arakuithio mũrigo nake motungata magakoragwo nĩ namba meheretio mbarĩ ya karĩa nĩme. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa Mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku.
aya bas riu ri ni twarikia ithwe turathi turikireirie na hatiri undu ungi riu ri wina kione yathira wiki batamenya ne yathira wiki koretwo ha wiki igiri eni ndayokire mweri 3 eno ngiru ithwe ni wiki igiri ndokira mweri 3 eno ngi ko rurakiaria tari kwenda gutugira uhoro ndiramugira riu aya Rwenda tuikaikare mani show ino ni show njega muno ni yangenia unfortunately I have to go. We will miss you in this show. Unfortunately. Na hiyo ndo mastori mega muno. Unfortunately. Kana twethere ndagika thate hagaria. By the way. Unfortunately I have to go back to my show. Thank you very much. Tiga kono ithu turoragia tungienda tuikarage o haha tuhurangage mastori. Ni therapy njega ati tukihura mastori baada ma mathaa matatu. Ndamenyaga ni ati ari ni ru ndirabetie gwibanga. Ni mungiona uria gukikara. No ngiye kumihitira. Tugacemania hindi ingi. Tugacemania hindi ingi. Riu nanyu mugithibuke hagaria ithu tukorwo tugicua haha. You see andu maugaga andu meciragia tatuonanaga. No muthikiririe njiragia tucemanagia daily. Acha. Angimenya ni kuri mundu tuthia haha nginya. By the way tutaneka show nawe ri turikarite muno tugikonana. Muno. Ona uyu. Iyo na muga by the way uyu muga. Ndaikara muno itamuonete. Mundu nyonaga muno ni mundu gwitwo nganga. Ona njukaga ringi Sunday. Akoragwo ho. Ona Jeffrey gina akoragwo Sunday. No taru na Fidelis akire ndaikare muno itamuonete. Muhiari. Muhia gwici ande na mwakana. Utari wa muona. Tenda muona. Ini. Muhia itenda muona oguo. Ona aragithia kiuraga cura. Arora cura. Ora muraihu ndari ndacia. Ni handu tucemanitie nake. So riu ndi atwacemania rimwe na ndi tukwendwa ngatwikage uguo kaingi. Riu tukuona na inyue. Tariu Mark George ri. Wambe umunengere matangatho. Maiku. No kuinuka tungiinuka. Iki kwa mathoma thaa 8 cio tu. Godoni. Gano riu gete Kai. Muthuri huyo kohora muthuri. Ukumenyithia gikukia agitho magiriria Ngai. Kuguruka muthuri. Ukohora muthuri. Godo rirake. Kai. Kinyoma ni mumathai na ratangatho inoro. Wira wa gutangatha ri. Andu mona mari kaundu kahuthu. Nirathiite gukera no waikarira uri mwaica kuu. Atiriri twaina kiruga. Na muthuri ungi witagwo gicini. Tiga gicini. Gicini mokete na Zack. Kiruga mokete na muthuri ungi. Ni magikararania na njuguna ni makurwa. Nyenge gucia gatingithio hau. Nenya bana ya uma. Irareba guku baile andu ni mathia uguo makarehana iguru. Ngiona politics ri. Muri kwa andu maiguaga kiro tarekite ni yo. Iyo ndirekite yo ndiriona ndire chiria ati no ni andu ikore handu na politicians. Uguo niguo guthiaga. Uguo thank you very much for your hospitality. Ni ndacokia ngatho muno. Yes. Team go showa. Ndugona wa irimo. Yes. Karuba Mokorino. Mark George Musapere. Yes. Muthuri gwitwo Gordon Mena Bugus. Na Bugus ni agenagia muno. Bugu ari. Bugus wako ule gwitwo Kagwe. Akuri akagwe. Ageithagia mundu maita ta ngiri githe magana matandatu ba 15 na nikeri gite guturia maruga kigeithia antifidelis ya kamuturirie maru uguo maundu maingi muno uguo rimu mugitinda tindike na tukinyitirira oro hau kabisa riu tukirana Monday tukirana Tuesday garoka Tuesday niguo garoka riu kabisa indi riu joke riu no ni utamenya program yako no irathiaga na mbere tumenyerete gukira 3:30 yes riu ndakikara maundu mangi kuu ndae nginya na program ya guthiaga gym kuma 6 7 8 gaumira rari undu mwega riu ngiguona undu munene kurigwo mathaa maya namo gwika atia namo kirangitagira hinya ri ni gukaru mathaa ma thaa 8 ndionago horo cio wigerie wigerie biu
ndirakomaga jamu ni muno ndionaga na jamu by the way ndionaga na jamu tondu ugiuka Kenya ndiukirite yes na ngiinuka ukiinuka ri urathi against toni ndi andu mokite na Nairobi na ene kumira uraumira urorete Thika Road ndire handu nyonaga na jamu ndionaga for the last 10 years ndona jamu yame thiku icio ithuĩ twamenyerire mwĩyũmĩrĩrie kabara ka ithuĩ na parking igukorwo ina problem by the way ni kinya parking ya nyako verize ithaa rĩu bũrũri ũtakĩrĩ ũrokĩra na marĩ gĩkinya hatha 11 ha 10 igua for your wiki anyway rĩu nĩtwĩkĩte na inyuĩ cũĩ gwĩtwo mũgithi wa TV nĩtwĩkĩte ũũ tũrĩ atatũ mĩkwekwe nĩtwĩkĩte o ũũ tũrĩ atatũ na rĩu nũna nĩu nĩtwawacũacũa angana nĩtũrĩkora handũ hangĩ we na marori-inĩ rĩu gĩai na weekend njega tũgathi kũndũ ũcio ngakorwo Naikuru ũkorwo ndĩ kũu matũra macio very nice kũu njiguaga ĩtagwo City Nakuru rĩu ĩtagwo atĩa ngũkwĩra ũrĩa ĩtagwo thaa ĩmwe cia ũtukũ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Kĩama kĩa ODM gĩkinyĩrĩirie atĩ kĩrongoreirie gĩturwa kĩa mũnini wa president mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Kindiki kũria ng'etheri yake matikamwĩrĩre gũkirĩra gwake ĩndĩ meterere ihinda rĩa ũteti rĩkinye na tabarĩra-inĩ ĩyo taũku tũkũmũrĩka ũkũngũĩri wa thiomi cia kĩndũire. That we are not going to demand for deputy president. We must demand. Sio ati tunaogopa siasa, sisi ndio mafundi wa siasa, lakini tunaelewa majira. Kindiki newe deputy president wito na newe toe daishi. Mami, maito, muguda, magetha ti ciana citũ na iria cikorwo ciĩ mũciĩ niĩ ngĩrĩ mũthuri mũkũrũ ciana ciakwa nĩ nene no arĩa maraciarwo nĩ ciana ciakwa gatangĩaria gĩthũngũ na kahinge gĩthũngũ kana kau gatikana kogi. Jeff Muga wa Waithira amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra itiranĩte. Jeff Muga wa Waithira. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga nĩ akinyĩrĩirie atĩ kĩama kĩu no nginya kĩnyukie gĩturwa kĩa mũnini wa president mĩario-inĩ ĩrĩa marathiĩ na mbere nayo na kĩama kĩa UDA. Ũyũ nĩ ona thengia ya mũrũgamo wa kĩama kĩu gũtumũra mawoni matiganĩte kuuma kũrĩ amemba a kĩama kĩa UDA arĩa makinyĩrĩirie atĩ matirĩ hĩndĩ mangĩĩtĩkĩra kũrekereria gĩturwa kĩu. Ihinda-inĩ rĩu naguo mwaho wa kĩama kĩa ODM ũrĩa ũtongoragio nĩ mwandĩki mũnene Edwin Sifuna nĩ ũtumũrĩte mateta maguo ũkiuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũgathararia mũcemanio waguo mwena wa Kakamega. Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Ona thengia ya atongoria kiama-inĩ kia ODM kwagithia kiene mendekithia ma mũtongoria wa kiama kia ODM Oburu Oginga magiturwa kia munini wa president gugathukirwo kiama kia ODM thiini wa ngirimiti iria irongoreirio gatagati-inĩ ka ODM na UDA mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ukite. O ringi ndagĩtarĩ Oburu ni akinyĩrĩirie no nginyagia ODM igathukirwo giturwa kiu kia munini wa mũtongoria wa bũrũri. Ndagĩtarĩ Oburu aheanire ndeto ĩno akĩaria na ajumbe bunge-inĩ ya kaunti ya Siaya mũrũgamo ũrĩa ũtanyĩtwo gwakĩrĩria ũrugarĩ wa kĩũteti thikũ-inĩ ciũkĩte. Those who thought that we are not going to demand for deputy president, that is one of them. We must demand. So whether it is disturbing some people or it is catching them on the wrong side, that is not really our worry. Our worry is our share, and we want to be in power. Kiama kia ODM gikoretwo gĩkĩenyenywo nĩ makũmbĩ ma kĩũteti makĩria thutha wa mwaho wa ũregani kwĩyũmba kuma kĩama-inĩ kĩu. Oburu akĩhithũria kũrĩ na gĩikaro mararĩirie ica ikuhĩ kĩrĩ nĩ gĩa kũrũnga mageca marĩa magũmĩire kĩama kĩu. And we have met and we have discussed various issues. Specific issues we discussed were in relation to a rally which we are to hold tomorrow in Siaya. This rally is to discuss the unity of our party. Maya maroka rĩrĩ naguo mwaho wa ũregani kĩama-inĩ kĩu na ũrĩa ũratongorio nĩ seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna mokereire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa maugĩte ĩrĩ na itanya rĩa gũgathararia mũcemanio wao taũni-inĩ ya Kakamega mũthĩ wa rũciũ. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Gĩthumo, munini wa mũtongoria wa kiama Godfrey Otsoti hamwe na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo merumĩte kĩnino nginyagia mũcemanio ũcio ũgathiĩ na mbere. With a rally tomorrow, the meeting in Kakamega to send a statement to William Ruto that your days are numbered. We cannot continue having a regime that does not tolerate divergent opinion. Muthi wa rũciũ mwaho wa ODM na ũrĩa ũratongorio nĩ seneta Oburu magathagania mũcemanio wa mũingĩ na ũrĩa maranania Talinda Ground kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa naguo mwaho wa Sifuna makamba kambĩ taũni-inĩ ya Kakamega. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na tũgũthiĩ na mbere na ciĩgiĩ ũteti. Thutha wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũkorwo kĩhutatĩire thirikari thutha wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua, rĩ mũnini wa president wa ihinda rĩrĩ Professor Kithure Kindiki augĩte ihinda rĩa ũteti rĩtirĩ rĩrakinya, na ũguo augĩte thirikari nĩ ĩharĩirie gũkang'ethanĩra na mwaho wa mũng'ethanĩro nĩguo kũmatha itĩna rĩa kerĩ. Ihinda rĩu nake gavana wa kaunti ya Nyeri Mwarimũ Mutahi Kahiga augĩte mũingĩ wa kaunti ĩyo ũgecũrania kana nĩ ũkanyita thirikari mbaru angĩkorwo nĩ ĩkorwo ĩrĩkĩtie tabarĩra ithatũ nene iria yaranĩire kaunti-inĩ ĩyo. Daudi Wambogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Munini wa president Kithure Kindiki no athiĩte na mbere na kũgitĩra gĩturwa gĩake na njĩra ya kũiguithia mũingĩ gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Ũũ nĩ thutha wa kĩama kĩa ODM gũkĩmĩrĩria mata. Na sio ati tunaogopa uchaguzi, sio ati tunaogopa siasa. Sisi ndio mafundi wa siasa, lakini tunaelewa majira. Kindiki akiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhũra ũteti na atĩ thirikari ya Kenya Kwanza yambĩte gwĩkĩrĩra gũkinyanĩria tabarĩra cia mũingĩ. Sasa ndio hata mambo ya serikali imeanza kufunguka kwa sababu uchumi umedhibitika kidogo. Sasa ndio wakati wa kurusha mawe na kupiga kelele. Si sasa ndio wakati wa kukamua serikali. Ogona-inĩ rĩa kwambĩrĩria sako ya andũ a mĩarĩro kuma Nyeri, Kindiki augĩte ihinda rĩa ũteti rĩa kinya, drama ya thirikari nĩyo ĩkaiguĩka mũno na hatarĩ nganja agakorwo arĩ okuo. Ndangũjia deni my friend. Dawa ya deni ni nini? Hakuna kuhepa. Ona kuhana oro uguo, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga augĩte agĩtĩkĩra kũnyita thirikari mbaru kũngĩgakinyanĩra president nĩ akahinga kĩĩranĩro kĩrĩa maiguanĩire gĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ithatũ cia bata Nyeri, iria nĩ hamwe na gwakwo werũ gwa thibitarĩ mũnene wa Nyeri Rifaro, kũrĩkia gwa kĩharo kĩa Rũring'ũ na kwaramio gwa barabara ya Marwa nginyagia Nyeri town. When you came with the president, tuliwaomba na mukakubali hospitali hii ya PGH ambayo ilijengwa 1927. Hata mimi nilizaliwa huko. Ukakubali tutajengewa
hospitali ya 1 billion shillings. Hiyo ongeza hapo, ikiwa tik tunasema tik. Tongoria kuma kaunti no makiuga munini wa president Kithure Kindiki niwe ukahekere mamwerekera wa kiuteti wakinya githurano giukite kia mwaka wa 2027. Itaongea maneno hii ya serikali mpaka imalize miaka 3. Aliye na macho anajionea. Sisi ni watu ambao tunajua kufanya nini? Kazi. Na sisi tunataka kazi, sio nini? Siasa. Angikorwo ndi uratutongoria whether indo icio ciothe ni undu wa andu aitu mpaka pale 2027 na mheshimiwa naibu wa rais, tunataka pia utuongoze. Sisi tunakutarajia hapa, na pale wewe utaelekea hapo ndio tuko. Onjoria aya mamukirite kigina gia ciringi milioni 12 gia kwambiriria sako njeru ya onjorithia thoko-ini ya Asian Quarter na gia kuhura njeki sako iria ikoretwo kuo. Hadi ni Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Mũmbunge wa Bahati Irene Njoki nĩ akomithitie atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM arĩa maramereria matagitirwo kĩa mũnini wa president, akiuga nĩ tene mũno kĩama kĩa ODM kwambĩrĩria gũcogera ngucanio cia kĩũteti thirikari-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana basarĩ cia mũigana wa ciringi milioni 65, mũmbunge ũcio augĩte marĩ ta atongoria kuuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya marĩ thutha wa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki, noguo arĩa maramereria matagitirwo gĩake matirĩ na mweke. Nĩngwenda kuga ndi thutha wa Kindiki na njĩre arĩa marageria gũka gũtonya makora Kindiki kũu, na ndamuhe example. Kindiki nĩ tawe mũtumia wa mbere, rĩu aya angĩ marahikire rĩ marenda gũka gũgĩkoma bedroom ya Kindiki, tukauga tũrũgamĩte na Kindiki, na Kindiki nĩwe deputy president witũ na nĩwe tũĩ thaici, na nĩwe fire si fire. Tugutigana na icio tumurike riboti iria tukurongoreria na njira nene thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa muthi. Na mutho wa kimabũrũri wa gũkũngũĩra thiomi cia kĩndũire ũkũngũagĩrwo o mwaka tarĩki 21 mweri-inĩ wa ĩrĩ. Nĩ muoroto wa kũmenyithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ thiomi itiganĩte itemi rĩacio harĩ ũkũria ũndũire wa andũ. Na muthenya ũcio wanĩrĩirwo nĩ ngwatanĩro ya kĩmabũrũri ya UN mwaka-inĩ wa 1999 na thutha ũcio gĩcoka gũkũranwo nĩ ngwatanĩro ĩyo mwaka-inĩ wa 2002. Aciari rĩu makĩũrio mekĩrĩre gũthomithia ciana ciao thiomi cia ũndũire. Simon Ngure nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Mami Maitũ mũgũnda magetha gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya ũcio ũkoragwo ũrĩ wa gũkũngũĩra thiomi citiganĩte cia kĩndũire. O rĩrĩ thiomi cia Gĩthũngũ na Gĩthweri cithiĩte na mbere kũrikĩra makĩria harĩ ciana kumana na mũtaratara wa gĩthomo. Athuri a kĩama magĩkinyĩrĩria bata wa aciari kũruta ciana ciao thiomi cia kĩndũire kuma marĩ o anini na oho gwĩtĩagĩra ũndũire wao. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Ng'ethe, ndĩ mũgaciko wa mbarĩ ya Kĩno. Mũthuri nĩ mũthuri mũgongoni wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. International Mother Language Day. Ũguo nĩ kuga andũ ũrĩa maragia na gĩkwao, na nĩgetha andũ metĩre ũrĩa maragia kana ũrĩa aciari ao maragia, tondũ UNESCO nĩ yugaga ona nĩ mũthenya ũngĩenda gwĩtĩra ũndũire wanyu. Ithuĩ Kenya twĩ gathĩna kanini, ithuĩ twĩtĩkĩtie hatarĩ ũthũngũ hatirĩ kaũndũ na kamwe kega ka mũndũ mũgima. Kenya rĩu toguo ndĩraria, ũguo nĩ kuonania ndirĩ mũthomu tondũ ndĩraria na Gĩkũyũ. Mũndũ mũthomu aragia na Gĩthũngũ na akahinga, no mũndũ aragia Gĩthũngũ tarĩ Gĩkũyũ ũraria, we ndũthiĩte thukuru. Ũũ nĩ gwĩtagwo gũkolonize mũtwe. Atĩ ciana citũ na iria cikoragwo ciĩ mũciĩ, niĩ ngĩrĩ mũthuri mũkũrũ ciana ciakwa nĩ nene, no arĩa maraciarwo nĩ ciana ciakwa gatangĩaria Gĩthũngũ na kahinge Gĩthũngũ kana kau gatikana kogi. Itemi rĩa akũrũ nĩ rĩa bata mũno harĩ kũgitĩra thiomi cia kĩndũire citikae kũhuka, kuona ũgĩ na ũkinyanĩria onaguo nĩ ũnyitĩte itemi nene harĩ mbeũ njĩthĩ gũtiganĩria ũndũire wao. Tukĩrora nĩ harĩ na bata mũno wa o mwana akorwo akĩbundithio rũthiomi rwake kuma arĩ kĩrathi kĩa mbere nginya kĩrathi gĩa 4, agĩcoka gũthoma Gĩthũngũ kana Gĩthwaĩri kana thiomi icio ingĩ, agakorwo lugha yake nĩ amĩũĩ na njĩra, rũthiomi rwake nĩ arũĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ wega mũno ciana citũ ithomithio Gĩkũyũ na njĩra njega, tondũ Mũthweri augaga Mkosamira nĩ mũtumwo, koguo no ndĩmũhinyĩrĩrie mũno aciari na arutani ona ũndũ ũmwe na thirikari. Nĩ wega mwana akimenya lugha yake na akimenya maũndũ ma ũndũire wake. Na rũthiomi rwa Gĩkũyũ nĩ ũrĩ ũtonga wa ciugo iria ũngĩaria ona itarĩrie makĩria ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno no taũkwo makĩria. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
nĩ ngatho mũno Simon Ngure na ndeto nĩ tũkũmĩmũrĩka wega no twende kũmenya we kana wĩ mũciari nĩ ũthomithagia mwana waku rũthiomi rũrĩa waragia na mũno makĩria rũthiomi rũrĩa tũraria rwa Gĩkũyũ tondũ nĩ tũiguaga Gĩkũyũ andũ maugaga nĩ ndaigua Gĩkũyũ no ndingĩhota gũkĩaria na mũndũ ũcio nĩ Mũgĩkũyũ ũciarĩtwo nĩ aciari erĩ a Gĩkũyũ tũkarigwo kana nĩ mũciari ũbĩrĩte kana nĩ mwana ũthũrĩte rũthiomi rwao. Ugodeto nĩ tũkũmĩmũrĩka na njĩra njega na aciari nĩ morĩtio hihi na gĩkorwo ndũkũhota kũruta mwana Gĩkũyũ kĩu gĩa thĩinĩ reke amenye Gĩkũyũ rũthiomi rwaku nĩ tondũ harĩ handũ hagakinya mũndũ ũrĩa arathiĩ gĩkũraga nĩ aremagwo nĩ kũigua thiomi ici aithũngũ na ithweri mũno na arabatara kwarĩria na Gĩkũyũ. Ningĩ rũthiomi okonta rwa Gĩkũyũ ũngĩarĩria mũndũ rũthiomi rwa Gĩkũyũ kana rũthiomi rwa ũndũire waragia na ngoro yake no amwarĩrie Gĩthũngũ na Gĩthweri waragia na meciria make ũguo nĩ kuona rũthiomi rwa ũndũire rũrĩ na ũriku waruo na wa kũhotwo na kũnyitithania ndũrĩrĩ itiganĩte. Tũgĩtigana na icio mbeũ njĩthĩ amwe kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ manyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa gũthũrimwo kwa rũrenda rwa ũkinyanĩria rwa TikTok makiuga kũrĩ hĩndĩ rũkoragwo rũkĩgarũka mwagĩrĩru wa mĩtugo na njĩra ya kuonanio na mbica cia ũrathoni mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Maheanĩte mũrũgamo wao thikũ nini thutha wa mbunge ya bũrũri kwamũkĩra na kũhĩtũkia riboti ĩgiĩ rĩendekithia rĩa gũthũrimwo kwa rũrenda rũu. Mwandĩki Francis Madi nĩwe waranĩirie na mbeũ njĩthĩ acio. Makĩaria mwena wa Mombasa mbeũ njĩthĩ aya moigĩte he bata rũrenda rwa TikTok gũthũrimwo makiuga kũrĩ hĩndĩ rũkoragwo rũgĩkĩrũka wagĩrĩru wa mĩtugo na njĩra ya kuonania mbica cia ũrathoni magĩthiĩ na mbere na kuuga rũrenda rũrũ rũtibatiĩ kũninwo kaimana. Hama rĩtwa njĩtagwo Elizabeth Kũng'ũ ndĩrona harĩ hega tondũ ithuĩ ta arutwo mostly nĩ tũthiaga na skills citũ kana talent, so through TikTok nĩ ũkoraga mostly nĩ tũrahota gũkama up with our talent tondũ rĩu ta rĩu rĩ taniĩ I'm one of the TikToker, so through TikTok no hotaga maybe hena kĩndũ ũrenda kwarĩrĩria maybe gũkinyĩra andũ na pia kwa andũ arĩa mara advertise. Mathiĩte na mbere na kuuga thirikari ĩbatiĩ gũthondeka mawatho ma kũherithia arĩa marahũthĩra rũrenda rũrũ ũru nĩguo kũgacĩrithia ũtungata waruo. No hote kuga no come up na solution ĩrĩa mangĩhota kũdeal na such people arĩa marahota gũthũkia maũndũ na TikTok no matikandani mauge atĩrĩrĩ tondũ hena andũ maramĩhũthĩra ũru ndĩrona ĩna bata. Koguo niĩ hakwa no njuge atĩrĩrĩ magerie kũrora makama na solution okorwo mũndũ nĩ ahũthĩra ũru nĩ mamahingĩre account yake kana mende ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka nĩguo mũndũ ũcio kana oerwo hatua yoyote. Mathiĩte na mbere na kuuga mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ makoretwo makĩgunĩka na njĩra nene rũrenda-inĩ rũrũ rũrĩa maroiga ona wendia wa indo ngũrani ũthiĩte na mbere na kũgacĩra. Rĩtwa njĩtagwo Paul Mbogo ndĩ mũrutwo haha cukuru wa Technical University of Mombasa. Thĩinĩ wa TikTok ĩyo nĩ kũrĩ o maũndũ mega na andũ mathiaga makabaidika ũgakorwo na content cia gũteithia, content cia motivation. Ona rĩu ningĩ ona niĩ ndĩ ta Mũgĩkũyũ ngakora atĩ culture yakwa andũ nĩ mareka maũndũ ma dancing na culture nĩguo ũhoro ũcio ũkĩngenia. Na rĩu ningĩ o kũu thĩinĩ wa TikTok kuna andũ mamĩkaga mbia kwa andũ mathondekaga mbia, koguo nĩ hotaga kũrehe ũhoro wa economic transitions ĩkahota kũhotithia ũhoro wa andũ makahota kũwan to nginya andũ mandĩkwo andũ aingĩ nĩ marona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tondũ mararuta wĩra TikTok. Mĩario yao yũkĩte thikũ nini thutha wa mbunge ya gĩbũrũri kwamũkĩra na kũhĩtũkia riboti ĩgiĩ watho wa gũthũrima rũrenda rũrũ rwa TikTok. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thirikari nĩ ĩranĩire kuongerera kĩgĩna makĩria rũhonge-inĩ rwa kũrũgamĩrĩra mathomo ma kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ kumana na kuongerereka kwa arutwo arĩa maiyũkĩtie kothi cia moko. Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ũcio akiuga na marĩhi ma gĩthomo kĩngĩ kĩa igũrũ nĩ maramũrĩkwo. Ekoragia hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ arutwo a mathomo ma kothi cia moko thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa marĩkĩtie gũthomera kothi cia moko thukuru-inĩ wa gĩbũrũri wa gũthomithia kothi ici wa Kabete, Minister wa gĩthomo Migos Ogamba augĩte thirikari nĩ kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra arutwo arĩa marathomera kothi cia moko kuona ayuthi aingĩ nĩ maiyũkĩtie ũbundi. As you very well know, because of the numbers there wasn't a proper program ensuring that we have the right proportional contribution, but they are still entitled to getting help and getting university funding. So we are working on the numbers to see that 26-27, where financial year will be able to increase what is coming to that sector to ensure that we support
the numbers. As the numbers go high, of course the resources would have to climb. Kuringana na Migos, ugaine wa kigina budgetine ya mwaka wa 2026-2027 ruhonge ruru ni rukagairwo mbeca makiria kuona aruto mongererekete kuma 297 mwaka-ini wa 2022 nginyagia makiria ma aruto 750 mwaka uyu gukirongoreria aruto makiria ma milioni 2 miaka-ini yukite. We are here doing everything possible to ensure that the TVET sector takes its position as the engine of our development in this country. Gukiri ugo thirikari na arugamiria macukuru maya ni mararaniria na aigithia na arugamiria biacara itari cia githirikari na cia andu kiumbe rungu rwa ngwataniro ya Chambers of Commerce niguo guthondekera aruto aria marikitie mieke ya mawira. Ndagitari Eric Ruto ni murugamiriri wa ngwataniro ici. Kenya National Chambers of Commerce and Industry 2 years ago, we did join the TVET committee of the chamber with a comprehensive strategy to be able to connect academia and industry. Mwanene wake murugamiriri munene wa cukuru wa Polytechnic wa Kafete Patrick Mushemi augite thirikari ni cenjetie mutaratara wa guthomithia kothi cia moko na uri uraguciria aige niguo magie na muthiki na gituge kia njorua ya kothi na guthondeka ithukuma. As the managers of the TVET institution, as for now we have 105 CBET courses which we are loading as Kabete National Polytechnic, and this one will go a great way in solving the problems of the youth. Adina musho tuginotana Inoro FM kuma ya Nairobi ni jitagwo wainaina wa kamukwa. Mundu mone akwira na wangi atatu magurara uru mutino-ini wa barabara uri hanikire tauni-ini ya Kibebe barabara-ini ya kuma Mwea guthie Embu kaunti-ini ya Kirinyaga. Rameoneire maugite mutino ucio kuruhanirie kibikibi imwe na ngari igiri cia matatu kuria mundu umwe uri gukuitwo ni kibikibi akuire na waciangi magia na nguraro. Na munene wa borithi Mwea irathiro Stephen Okal augite mutwarithia wa bodaboda niwe kugeragia kuhituka ngari ya bunda hindi iria nduthi yake iguthanie kiongo gwa kiongo na ngari ya matatu na gucungirira gikuo kia mundu ucio umwe. Haha Kembembe ni hagia mutino wa bikibiki na matatu igire na andu atatu ni matengerio thibitari mena nguraro njuru muno na mundu mune atuika wa gukua. Nisani imwe ekumete mwena wa Meru tengerete muno hara Kanaro nake mundu wa bikibiki ekumete kunywa maguta inyire-ini gitagwo Ginax na Nisani yengi ni andu ni athie gukuaga. Uguo riria mundu wa bikibiki arikia kunywa maguta acomoka barabara atarorete riria ona ngari ya Meru ni gukayukite athia akirite bara na Nisani ageria kumwerereka macemaniria rutere. Inoro shesheni hakuhe nawe. Atongoria kaunti-ini ya Laikipia ni mayukitie birigiceni ya kuhamurithia ici ya mahiu kuma mutito-ini wa Mukogondo makiuga riu thayu ni gucokereria kuria gukoretwo na uhaguku munene wa ugitiri. Nona kuhana uguo maugite thirikari ni ibatie iteithiririe nduriri cia arĩithia a mahiu kuhura biacara itiganite niguo matiganirie mutugo muhitukani mahinda wa kuiyanaga mahiu. Mwandiki witũ Githui wa Irimũ ari na uhoro ucio makiria. Thutha wa honge cia ugitiri kwambĩrĩria operation ya kuruturura mĩitũ mutito-ini wa Mukogondo, atongoria gũkũ ni mamenyitĩte mbaru na ile operation ambayo inaendelea kwa sasa. Ningewaambia serikali, kwa sababu kuna makabila mengi yaliyo Laikipia North, serikali kwanza warudi kwa wale makabila, kila mtu kwanza arejeshwe nyumbani. Yes, tuna thina wa insecurity, solution ni mweli ni operation ni kuwa na kihinyio. Kama sehemu ya North itakuwa na insecurity, hata sisi ambao tuko East na West hatutakuwa na amani, because ukiona jisho linauma hata mapua itauma. Kwa hivyo sisi kama vile gavana amesema ni ya kwamba viongozi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba amani imepatikana. Uria wari gavana wa kaunti no Nderitu Muriithi augite thirikari no ifataire kuhingura matura ma ndurire ici ikurie wonjoria wao na imathingate guthie thukuru niguo magie na muonere ungi wa muturire matige kuiyana mahiu. Solution ni iria ingi ni maendeleo maki ma economy nigetha anake acio na iretu minde ni anake mone mawira mangi ma kuruta to uhoro wa haro cia uici wa ng'ombe na maundu macio. So ungejuria hakwa part of wira wa atongoria ni gutuhe mwihoko na gutuonia njira cia guturuta haria turi. Oho mateterithirie thirikari itafanie operation ino nginya muthia niguo mĩitũ ino itorio biũ. Ifanye kila mbinu ihakikishe kwamba operation ya Laikipia North hawata fail, because if they fail wataacha shida kubwa sana Laikipia North.
wale magaidi watajisikia wako sawa na wako na nguvu. Amani ikipatikana, vile economy itainuka, sababu wale vijana ambao wanaenda kupigana na kuiba ng'ombe watapata kazi badala ya kuweza kufanya ili waweze kuinua maisha yao na waweze kuinua familia zao katika hiyo hali ya kuwa na usalama. Atongoria ya mariirie mathiko-inĩ ma Grace Muthoni mwena wa Mirera Laikipia ya irathiro. Githui wa Wairimu Laikipia. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nithiete na mbere kurio kwa mbeca nyingi budget-ini ni guteithiriria kuhingia tabarira ya gwikira matawa ma solar iria thirikari ino yeranire kwanjiriria ni ritana riria rirutitwo ni aikari amwe a kaunti ino aria marauga ati matawa macio no mateithiririe muno kugacirithia ugitiri matura-ini matiganite. Inasaidia wananchi, tunaomba MCS, tunaomba governor waweke pesa kwa budget nayo kuja kwamba hiyo mradi inaweza kuendelea na kuweza kusaidia watu. Sasa kwa mambo ya wizi, kwa mambo ya usiku, matawa ma solar neteithagia muno tondu kinya ni undu wa security to andu tukondu taranga andu gukinyia thaa imwe aria mainokaga na thimu ni anyinyi no riu maundu ma solar ni mega tondu mau ni maundu ma Ngai bio aria kana matawa magatuhe utheri. Ni mongereire kuga ati matura-ini maingi kaunti-ini ino muingi ni wiyagwo riria urainuka kuma mawira-ini mathaa-ini ma utuku ni undu wa wagi wa matawa ma barabara-ini undu uria marauga ni wagiriire kurorwo muno. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Riu ni tuigire Kiambu County twirwo uria gutari. Onjoria tauni-ini ya Thika na aria makoragwo na ibanda wabici-ini cia migunda ni makaite makiuga ibanda ciao ciramomorirwo matari na notithi. Ni makorwo na umundu tondu ithuĩ gutiri kindu turekire kiirigo ni mangirokire matubange haria mangi tondu nio mabangaga tauni ri haria mangironire hakeukite ri mangirokire ogokia iyo. Ni turakorereirwo ni undu ratumakiria muno tuiguite undu uria turekite ndurari muiganu kwehera hau gwatuika twehere hau. Ndiriana hamwe na DC ri tukiona ni wega tweherere DC ahote gwaka ruthingo na tukieheria duka citu mita igiri. Ibanda ici cimomoretwo nigetha kuhe mweke ruthingo ruria rurakwo kurigiceria wabici cia migunda hamwe na DCC. Onjoria makiuga ni mathiete hathara nene makiuria maheo handu hangi ha kuonjorithiria. Ni mane turonire county ha na turageire kieha muno tondu matinga mau ni marari haha ground na thigari ciao itukanite na icike. Oya ritu twi vendors Karatina Road ni matwethere tondu ithuĩ turarutagira wira haha. Ici ni ndeto kimurutio Inooro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Riu ni tuhungure Kajiado County tuigue ni mariku meyumiritie. Muingi ni moritio utigagirira ni mataukirwo ni watho na mikana riria maroya mbeca cia ngombo niguo kwigitira kumana na giconoko kiria gicokaga kurumirira riria umwe aremererwo ni kuriha ngombo eno. Aria twaraniirie nao tauni-ini ya Ngong'o maugite andu aingi managia ona mirimu ya meciria kumana na maciaro ma iguru ma mbeca ici. No ndagikeo wa komba muthenya uria muiguithania wa kuriha mwoka muthenya ucio wa mera nduri mbeca cikambia guciarana hau mbeca igaciarana andu acio marituraga gwaku murango-ini nduri na mbeca cia kuriha angi ni kwaga no riu uyu wa kwaga ri ucio wokire kumukombithia mbia icio ndarenda kumenya ikinyaga handu akamutaha indo cia nyumba akamutaha kila kindu. Ni ndanakomba na nima wi gukomba no kombe 2,000 urihe ire nginya 6,000 kuringana na uria guikara no ungireha on time cio ni ukuriha na mbia iguru no ungireha on time ona ni makuongagirira bado magathi magikwambatagiria no ungicererwo muthenya umwe uria mwiranite urihe thimo ciukaga utuku nginya thaa thita cio tuku ona ndukomaga message itarathira ona ni makwiraga ona ni turamenya nginya hari uri. Ndeto kimurutio kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Guko ne twariganire tukorago nduma-ini thitima tutikorago riu ne tumiaki ona mutugithi na njira mundu athia gicingaire maithogo na ni magire hinya. Ni ara maikaraga mubaka-ini wa Ndia na gicigo-ini kia Ombunge kia Mukuru-ini maria mugite ni makoretwo mari na thina munene kuona gutikorago na thitima. Ai guko mwaka itikaga ona nikio irakwa nginya igeranio ni tondu guko utikorago thitima ni twathuranire na ithuĩ tukorago tandu masa matiwe guko na guko ni tukorago na polling station ye haria na nginya ni tuthuranaga wega biu no ithuĩ ni ta tutathuranaga
mathinaga tondu guku gwitu kianda gutikoragwo thitima ona kanini ngiuna uria ukoragwo na makiria itũra-inĩ ria Ikurungu nĩ ugĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ gĩkoragwo kĩna thitima no gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kĩrĩnyaga gĩtirĩ na thitima. We are like in an island. Tũrigicĩirwo nĩ Nyĩrĩ Mũkũrũ-inĩ mwena wa rũgongo location ya Nyangĩ kwĩna thitima, mwena wa Kĩanda kwĩna thitima, mwena twatiganĩirio nĩ ũndũ wa thitima. Kaithĩ tũgakĩheo thitima rĩna nĩ tũrakĩenda ũtherio na ithuĩ. Ibũthĩra Ndetoke mũrutio kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Well, asante sana andĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa riboti icio ciothe mwatũharĩrie na mwacoka mwatũhunguria matũra-inĩ twamenya ũrĩa matũra maikaire. Na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũrika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũmũthĩ tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ thiomi cia kĩndũire na tondũ tũkĩaragia Gĩkũyũ ũmũthĩ tũkĩwaria ciĩgiĩ rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ. Haya, mũthenya wa gũkũngũĩra thiomi cia ũndũire nĩ mũthenya ngwatanĩro ya mabũrũri kana mabũrũri marĩa makoragwo rungu rwa UN maikarire thĩ na makĩona nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkũngũĩrwo na ũgĩkĩhĩtũkio na kũrĩ tarĩki 21 nĩguo wahĩtũkirio mwaka wa 17 mwaka wa 1999 nĩguo ũndũ ũcio wahĩtũkirio na ũgĩkindĩrwo mwaka-inĩ wa 2002 hĩndĩ ĩrĩa mũthĩ wa International Mother Language Day wambĩrĩirie gũkũngũĩrwo thĩinĩ wa thĩ na mũthĩ ũcio ũkũngũagĩrwo o mwaka tarĩki 21 mweri wa 2. Ũguo nĩ mũthenya wa rũciũ ũgakora mũthenya ũcio ũgĩkũngũĩrwo. Na nĩkĩ hihi nĩkĩ bata wa gũkũngũĩra thiomi citũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ maũndũ maingĩ mũno mokanagia na thiomi citũ kana na ũndũire witũ. Andũ aingĩ nĩmonaga nĩ merahagĩra mũno ũndũire wao tondũ wa rũrĩrĩ rwa Kabi na nĩ moĩkaine na nĩ makoragwo marĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene mũno kĩa agendi gũkũ bũrũri-inĩ. Haya, ũngĩririkana nĩ kuona ona ibuku itheru rĩa Ngai nĩ rĩtaũrĩtwo na thiomi nyingĩ nĩgetha andũ othe mahote gũthomaga Bible matekwĩgwatia atĩ ndirahota ku understand kana kũnyita Gĩthũngũ kana Gĩthweri. Haya, harĩ na maũndũ mangĩ metagwo ta magongona, events, magongona ma ndũrĩrĩ itiganĩte. Tau nĩ ũiguaga Luo night, Kamba night, Kikuyu night kana Ngogoyo night. Nĩ tũkoretwo na magongona maingĩ ona ta gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ. Ũkaigua rĩngĩ igongona rĩetwo Mataha, Ngemi, na gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta nyĩmbo ũgĩthikĩrĩria rwĩmbo na rũthiomi rwaku. Ũngĩigĩrwo rwĩmbo rwa Gĩthũngũ haha ũcoke ũigĩrwo rwĩmbo rwa Gĩkũyũ haha, ndigwĩciria no ũringithanie nyĩmbo icio cierĩ. Nĩ tondũ kwĩragwo hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩria mũndũ na rũthiomi rwa kĩndũire ũkoragwo ũkĩarĩria mũndũ ũcio ngoro-inĩ yake thĩinĩ. No hĩndĩ ĩrĩa wamwarĩria Gĩthũngũ, Gĩbaranja, Gĩthweri ndũ maragĩria kĩingĩragĩra mũtũtu aka understand ũrauga, but rũthiomi ta rũtũ rwa Gĩkũyũ nĩ very deep. Na ndiũ kana aciari nĩ mũthomithagia ciana tondũ andũ aingĩ monaga kwaria Gĩkũyũ tarĩ gũkĩga kana gũkorwo mwana ndiũ nĩ kĩgwa kinyĩre handũ atĩ intelligence thikũ ici andũ mahũthagĩra Gĩthũngũ tarĩ o measure ya intelligence. Atĩ mũndũ ũcio ũrĩa aratwarĩkia Gĩthũngũ wega, mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũthomu mũno, mũndũ refined. Mũkariganĩrwo atĩ ona maprofesa marĩa manene njũĩ niĩ gũkũ bũrũri-inĩ andũ acio matiaragia Gĩthũngũ kĩrũngĩrĩru, no nĩ andũ ogĩ mũno. Tarikana mũndũ ta Profesa Ngũgĩ wa Thiong'o na Ngai amũhurũkie thayũ. Mũthuri ũcio athire mabũrũri marĩa mothe ngerire ona nĩ aheirwo ngũga, na hĩndĩ ĩrĩa aheirwo mweke wa kwaria aririe na rũthiomi rwake rwa Gĩkũyũ. Inyuĩ taurai na kũu nĩkĩ? Nĩ tondũ mũndũ ũngĩthiĩ China ndũngĩthiĩ kwarĩria Gĩthũngũ atĩ nĩgetha understand.
nĩ thĩna waku ko ndwaigua wethe translator agũtaũrĩre tondũ andũ acio nĩ metĩagĩra rũthiomi rwao rwa Gĩcaina ya wathi kũndũ ta India ũgũthi kwarĩrio kĩhĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũkwarĩria Gĩthũngũ kuga atĩ nĩgetha ũnyite ya so ndimenya nĩ kĩĩ gĩtũmaga Kenya nĩ kũgũtũma tũige thiomi citũ na ũndũrĩrĩ tũkagũtigithanĩra hau atĩ nĩ bati gwĩtĩra mũno kwaria rũthiomi rwaku ona ũgakenaga mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũ ta hĩndĩ ĩrĩa mwena conversation tondũ nĩ ndoga ta hĩndĩ tũikarĩte haha na Aunty Fidelis a Gordon a Kabogua na Sam tukĩaria ũguo yani mũkĩaria ũguo mũkaria kajoku kanini ũguo mwareke kajoku kanini ũgagĩkũyũ nĩ gũtũma mũkenererwo andũ makinya ya rĩu ũngĩkaigua atĩ joke ya Gĩthũngũ anga Gĩthweri no igua yes nĩ ũgũtheka no igua ndĩna kũingĩra ngoro thĩinĩ nĩguo nĩ tena tũraikio na ithuĩ tũrĩ ta memerekia kũrĩ aciari rutai ciana cianyu Gĩkũyũ nĩ ciakwa nĩ ciaragĩria Gĩkũyũ na ti gũciarĩria niĩ gwakwa njuga kwaragio Gĩkũyũ mũndũ nĩ athiĩ akaria ithũngũ ciake Gĩthweri Gĩbaranja maũndũ mau mangĩ nĩ athiĩ icio thiomi ingĩ thiĩ ũkaria thukuru no twakinya nyũmba twarie Gĩkũyũ rũu nĩ rũthiomi rwitũ na kũu ti gũkorwo atĩ wĩ mũcamba nĩ gũkorwo nĩ wendete rũthiomi rwaku na gĩkorwo nĩ ũconoka nĩ kwaria Gĩkũyũ ũmenya wĩna gathĩna nĩ tondũ ona kwĩragwo mwachamira ni mtumwa ũngĩkorwo nĩ gũtiganĩria ũndũire waku tondũ nĩgetha ndũkae gwĩtwo mũndũrĩrĩ kana mũkabira ũmenye wĩna gathĩna nĩ ũbatiĩ ũgakenagĩra rũthiomi rũrĩa waciarirwo naruo kana rũthiomi rũrĩa waciarirwo ũkĩrutwo haya that said and done kĩtombe tũrore ndũmĩrĩri cigana ona tuone andũ kana hihi makĩrĩ na ũndũ marauga gũkũ kana andũ aingĩ nĩ arĩa nĩnjiguaga no ndihotaga kwaria because ndienda mũndũ wanjĩra ũguo ũraigua atĩ ndũrahota kwaria ũremeirwo kwaria ko no ngamenya either nĩwe kũrega wĩta mwana ũkuona ta waiguĩka twaria Gĩkũyũ ciana iria ingĩ cikuoneka ta umĩte mũciĩ mũthĩni kana ta wĩ mũcamba ũrenda kuoneka we wĩ bontao no gũtirĩ andũ methiri in fact ngwĩre andũ aingĩ arĩa me Gĩthũngũ kĩu fine andũ ndũkamona ũtongoria-inĩ wa bũrũri atĩ nĩo ma PS arĩa manene ma minister atĩ ma president ndũkanahenio English is not a measure of intelligence aya mũcirika rũri kuma Baragwe arauga no ende thirikari ĩcoki gĩthomo kĩa mother tongue ta ũrĩa twathoma Gĩkũyũ cukuru tene na nĩ kwarĩ na subject ya Gĩkũyũ hĩndĩ ya Cegere itete hihi ni tihĩu moko makomo John Muthoga wa nyina wa Thuku kuma Matheri Gĩthumo ruga mũndũ nĩ etĩre rũthiomi rwake na ũndũire wake that's good hi Jeff Mugawa ithera niĩ ciana ciakwa gũtirĩ ũtoĩ Gĩkũyũ no ciana ciao oi ona ngeithi ciki matiũĩ feria nĩ kũrĩ inyuĩ nĩ kũrĩ inyuĩ Jeff ithuĩ ciana cia rĩu tondũ ndagĩtua Kamanũ nĩ ta maitũ onokorwo no agĩkorwo akĩnyihanyihĩire maitũ but let me tell you niĩ wa Kamanũ gwakwa tondũ ndĩna kĩmwana kĩnini gĩtakinyĩte mĩaka 5 makĩaria na cũwe na thimũ nĩoĩ cũwe ndaragĩria Gĩthweri maragia na Gĩkũyũ yes nengera mwana ruta mwana Gĩkũyũ kĩu reke ambie kwaria reke atondoire reke eke atĩa no ndũkanetĩkĩre mwana gwaku aikare gwaku nyũmba akwĩrage atĩ nasikianga lakini sijui kuongea ũgũthiĩ mũno haya Jamba Makutano nake arauga atĩ nĩ wega o mũndũ gwĩtĩra rũthiomi rwake rwa ũndũire na tũthomithie ciana citũ rĩrĩ irio nini Ithũngũ na Ithweri na thiomi ng'eni cia kũreherwo nĩ ngenagio nĩ rũrĩrĩ ta rwa Maathai tondũ harĩa hothe marĩ nĩ metĩagĩra rũthiomi ona ũndũire wao kabisa good ketore ndũmĩrĩri ingĩ ndiĩ kana mathaa nĩ megũkĩigana kĩndome ndũmĩrĩri ingĩ haha gwĩcigana na wamwĩra tũthiĩte kũrĩa ngwĩrĩte nĩ atũraria nao mũthenya wa mũthĩ
utakuwa ndo mamenye gikuyu na unduire na mitugo itu ona mahuthira ICT kurutana rũthiomi rwa gikuyu ni taru TikTok ici ndaigua ukinyaga utuko ndu makaruta mitugo miaganu mutihuthire TikTok icio kurutana gikuyu andu mamenye gikuyu na muthikagiriri radio cia gikuyu thiomi cia unduire ciaga gwikirirwo no ihuke makiria gikuyu ni Mr. Githinji Saddam kuma Tuthu Kangema haya utoku ado ni matukanirie thiomi matuko turi gikuyu Kiswahili English ni matukaniria ado mamenye gikuyu pio. Haya, asante sana. Icio no imwe cia ndumiririria ndahota guthoma na ni tondu ora mathaa mathiete ri kiambe ngumenyithie hwaini wa muthi twinao na tukwambiriri kwari nao ni twandariri na Gen Z kuma kuri akaunti ya Kajiado wa Shuka niwe wina mu Gen Z ucio nigetha tuigwe hihi muonere wa Gen Z igi thiomi cia unduire uhana tatia no hono tuko tukiana na aciari kana na muciari kuma kuri akaunti ya Kirinyaga nigetha tuigwe niki kingituma mundu agigwitira rũthiomi rwake na niki kingituma mundu aiguetho ni kwaria rũthiomi rwake na hihi ri thiomi cia unduire ni ibati gucokio curriculum-ini uria gwathomithagio tene kana andu mekuga ni hihi ni kurehe ngayukano cia kinduriri ngona ndigwiciria niguo tondu ithu twathomire gicagi ciana citu irathomera mataoni no turacithomithia gikuna ikamenya na igagitira tunie president Uhuru Muigai wa Kenyatta ona kwa gwica weri muture wake munene ni karire guku State House no muthuri ucio ndigwiciria he mundu ungiari gikuyu kiaga kumukira ndigwiciria he mundu ungiari githweri kiaga kumukira ona githungu kiaga kumukira. Karibu sana Washuka turehere Gen Z ucio tuigue hihi wekana ni ahimbiire rũthiomi rwake kana arauga nasikianga lakini siwezi kuongea. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira na njira igwete ndi Ngong'u guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thini wa ndereti ira tukiri nayo muthenya wa umuthi yegemainie na muthe wa kwaria rũthiomi rwa mami kana niyo mother tongue na githungu ngukorwo nginyitanira na amwe a ikari guku na nimegututariria kuringana na ndereti ino ri woni wao ni uriku. Karibu sana wimenyithanie na muthikiriria wa Inooro FM. Njitagwo Joel Muikari wa Ngong'u. Nduranyita mbaru ruga ya mami kana mother tongue ikore gibundithio mathukuru-ini. Hau naho ndingihota kunyita mbaru tondu ariri tuge example ni ta Kajiado ni tukoragwo tukimenya ni Maathai riu angikorwo ni Maathai ri na Maathai haha hena Mugikuyu hena Muikamba hena Mugithiri angikorwo ni Mother Tongue kuvundithio haria cukuru ri hau hatingiukano tondu haria ri kabila ciothe ci hau ndinginyita mbaru hau. Twanona andu a mabururi maria mathiete na mbere kundu ta China, Japan, Germany gatagati-ini ka mangi ni makoragwo magitira muno gukorwo magithomithia ruga yao mathukuru-ini. Hihi ri niki ureciriria a Kenya kana bururi wa Kenya ukoragwo uking'ang'anira gukorwo ugithomithia kana kunyita ruga ya githungu? Nona tari wauga China kana Japan. China ri ni ritwa rimwe o uria tukoragwo Kenya ri tukoragwo na kabila koguo ndingiuga atiriri hatire ruga ya Kenya ni githweri koguo angikorwo ni kuvundithia ruga ya Kenya ri ruga ya Kenya ni githweri na wathie githweri Kenya ri kwina kabila nyingi koguo kuga China maybe ni ritwa na kuria thiini maybe kwina kabila ingi makoragwo makibundithia na kuu na matigithiaga kubundithia kabila iyo imwe. Atukirora horo wigie Sheng ni iyo ni mwe ya ruga iria cionekanaga gukorwo ikinyitithania mbeu njithi aingi guku bururi-ini. Hihi ni ukuona tari njira njega ingituika ya kuingirio mutaratara-ini wa githomo? Sheng nayo ri ndinginyita mbaru tondu ariri Sheng iyo no kuigua mwana aria kiundu maybe ni kuruma araruma muciari uria utaranyita kiundu kiu. Ruga iria yabatie kwario ni ruga ira understandika ni mundu tondu riu ri ungiaria Sheng iyo na maybe muciari ndaraigua ri hau ni gukorwo ni ta kumuruma uramuruma ndinginyita mbaru ni kiria inginyita mbaru ni kindu kia ona mwana munini watua umwaririe kindu ambayo mwana ucio ni ku understand. Kuri na muhuhu kana ndeto cia gwikuirwo ati wabici nyingi cia thirikari andu aria makoragwo mandikitwo kumaragia ruga yao hihi ni ukuona uguo ta ukora
ukoragwo support kana go promote tribalism na neta hiyo gika nigetha gutuike ati ni kwagya na uiganania wabici-ini ici bas oguo no ndirauga kadi andu aria marutaga tuge mawira guku ri ti Maathai ni hari mugithi ni hari muikamba ni hari mugikuyu na wathi office cia kanjo example uguthi ukore ni ruga imwe na mundu ucio ri ekwanja gugucuka uri o hau na kwanja gukwariria maybe no akwariria maundu utaraigua meke wega agikorwo no kuhotekane tuthie ta handu ta station Kongure kwina station ya borithi station iyo ri ikiritwo kabira ciothe wathi wi muikamba ni ugukora muikamba hau wathi wi mugikuyu ugukora mugikuyu hau ona koguo ri ndinginyita baru o uguo urauga maobici macio ri agikorwo ni handu ta haha yurite kabira ciothe haha Kajiado ri ni habatie kuigananio tondu ndathi haria ndi muikamba na maybe ndiraigua kiruga kiu ri na ndiui githweri ri no agikorwo hena muikamba haria ri no understand uria ndirauga na tukirikiriria ni njira iriko tungihuthira niguo tutigirire ati ni twanyita mbaru kana ni twakuria thiomi citu no kuiganania undu tutige kugaga ati guku ni gwitu tondu wi Mukenya no ri ongiona korwo wi Maathai wi Mukenya wi muikamba wi Mukenya wi Muturukana wi Mukenya koguo ri ni kuiganania tikauga guku ni gwitu no nginya tuikare o aca tondu ona weri ni ugathie kuria kungi wathi ku ni urenda ukuo ta Mukenya ni ngatho ni kwaranire na ithuĩ muthenya wa umuthi ni nani ndire na maundu maingi ma kuongerera gucokia moro mwena wa studio na handini ha Inooro FM kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiaria ni ngatho muno Wacuka wa Kiaria muri na mujenzi ucio na ucio ni mujenzi mugi aringa giko kiega na ukaigua ona muonere wake wa maundu ni ngurani muno na hihi namba nene ya majenzi na ihenya mbere ya tuthite kura kaunti ya Kirinyaga tukaigua uria Kirinyaga nakio gitorekagio thome ndomereri cigana ona thimu cina gathina kidogo ndikuoya thimu muthi. Happy International Mother Tongue Day. Jeff Muga wa Waithera aciarire kei ciana imenya ruthiomi rwao Geto Stephen Ide kuma Kianwe. Njoroge mtetezi kia mutugo wa Swahili walisema mkosa mila ni mtumwa, nituthomithie ciana citu kwaria Gikuyu ithuĩ aciari mundu ni ari ruthiomi kwao mucii Kiswahili lugha la taifa. Niĩ ndĩ na mĩaka 64 na ciana ciakwa twaranagiria Gikuyu na ona twana twao. Kariuki wa Kiuga kuma kuria Ng'arua. We mwega mundu amenye ruthiomi wabere ni mother tongue Gikuyu Githũngũ na Swahili tondu no uthie handu Agikuyu matare kona na uhuthire ruthiomi wandikite ma Gikuyu kingi woi na andu kuma ndũrĩrĩ ingĩ ciothe but mundu amenyerere unduire wa kiluga Kikuyu Gikuyu me muciĩ. Haya tutirauga ati mundu agathome thiomi ici ingĩ, turauga muciari ici ingĩ no nginya uthome, it's mandatory, no nginya uthome Gĩthweri Gĩthũngũ na Gĩthũngũ na Gĩthweri no nginya uthome thukuru. Kĩrĩa turafeel ni guthomithia ciana ruthiomi rwitu. It's good every child to know mother tongue ata wakiwa shule ni Mutheki wa Kianjata. Haya ni wega kumenya ruthiomi cia unduire niguo ona mamenye Gikuyu wega tondu thikũ ici ona ciana nyingĩ itioĩ ona kwandĩka Gikuyu wega. Tagukori Ukimucovi wa Gatambi kaunti ya Kirinyaga na ni ku twarikiririe na ndumiriri ya Kariuki Mucovi ni ku tuguthie kwi murithi turehera aciari tuigue uria cama wa ruthiomi rwa Kirinyaga tondu Kirinyaga ni kiogoraga kidogo Kirinyaga gitiko giko straight na gutiri ruthiomi rungenagia ni ngithikiriria andu makiaria ta Kirinyaga take tuigue githogotagwo. Ndakunyitana njirere yagireire Mongo Ithera kuma studio mwena wa Nairobi na otoguo wakorwo gitaria muthenya wo mutu korwo tukariria mother tongue kana aruga itwira twabundithirio ni nyina maitu. Ndina mugeni ereke akorwo akigweta. Njitagwo Julius Gicovi wa Ngure. Etanjira atiriri bwana Ngure, niki gitumaga Kirinyaga kioneke ta gya gukenia mundu? Ni undu wa ukabere kobindi kwera ati Kirinyaga andu aria maragia ruthiomi ruu kuringu itherũ yani gukerwo ati ogi na gukerwo mwaririo cio ati ni wake thutha muno. Riu ukona mundu uria arakiaria ni arathekererwo ni muno twatwi cukuru. Tariu ukiaria Kirinyaga ni ukenaga?
nengere gikirinyaga ngenaga muno tondu rucio ni ruthomi rwakwa kuri aciari makoretwo makienda ciana ciao ikorwo ikiaria githungu unura ukwate riu tondu kithungu nikio giukaga kigeranio-ini bandu ba rũthiomi nigikagwo nginya kigeranio nginya na university primary na secondary kithweri taguo no riu wathie ruga rũthiomi rwa aciari ra nyina mathatangi gutikoragwo na kigeranio koguo arutani makona ni ta marate mathaa kuthomithia rũthiomi rutaka guna ciana ciao tondu rutikoragwo kigeranio mabindi rĩrĩa mane binya muno wone mundu akiaria Gikuyu kana ruga iria akoragwo akiaria atekwaga gwikira githungu atekwaga gwikira sheng atekwaga gwikira githweri unrona ta kuonga korwo kenda kuraga ruga ino ya mama no urage ruga ya mama koguo ria tungegeria ni uboro wa kuthomithia ruthiomi rwa muciari neo mother language utuike ta kithweri kana kithungu undu urikagirwo nginya kigeranio no wende gukoragwo kuona kigeranio kana mathukuru makorwo makiaria Gikirinyaga ni muno tongenere uboro ucio muno niguo twetire oni ithu mwaria witu ta thiomi ici cingi tondu ruaga ni ta Gikuyu Nyeri Murang'a na Kiambu acio nimo maragia Gikuyu mutharago tugaga tigani ondu andu matamenyaga Gikuyu ni Kinyeri Kimurang'a na Gikiambu tondu tari muga ukahaha kamuhia kana jo hapa muga ukahaha no ruongi ukakirinyaga tuga ukaava no kaga tanjira tiriri ona we no ndigirwe ni uthiete igoti-ini ukenda Gikirinyaga gikorwo gitambulikana wathiri igoti-ini niki ndathire igoti-ini ni undu wa riri ungerora gatiba ya Kenya yugite ruga cia Kenya ni ithatu ya mbere ni ruga ya kitaifa neo Kithweri wacoka gukero official language yani ruga cia kiwabici ni Kithungu na Kithweri ugagituika atiriri thirikari yagirirwo gukuria ruga ici cingi ciothe cietagwa indigenous languages koguo angikora ni Kirinyaga makuria Gikirinyaga Nyeri makuria Kinyeri Murang'a Kinyeri Kimurang'a Turukana Giturukana no riu goka na gugacoka gugana nginya language policy mubango uri ukoragwo wa Ministry of Education ni mugite ciana kwambiriria nursery nginya kirathi gia kathatu mathome na mother tongue kana language of the catchment tanjira tiri ni witigagira riria ukwaria Gikirinyaga aca nie nditigagira no tene ndaconokaga tene ndetigagira ndikathekererwo tondu nie ndathomire na kuria Kiambu na ona wira ni ndutete nginya Murang'a na Nyeri na ninjui matwaria Gikirinyaga ni moragia kai turaria Kimeru kana ona matemenyaga ngurani ya Kimeru Kiembu na Gikirinyaga koguo ni undu wa gutinda ukiru tacokera uga atia kana kuthekererwa ati ni meigua tawaria undu fani tanjira tiri wendaga riu Gikirinyaga ngigetwa kibande twandiko mandira kwande gwiko twandiko Gikirinyaga ni twandiko riri nie njetawa Gicobi kabira itwe Mukirinyaga na mwaririo wakwa witwa Gikirinyaga bandu ba gwita Gikuyu na Mugikuyu tukirikia program ino ya utakutu kwa muthi ta tunengere thimu imwe ya Gikirinyaga kana Gikuyu ruona kwa te thimo ndingimenya riu o riu tondu wanjuria ni ibenya no njugi atiriri ni kwiragwo atiriri tia muciari niguo matugo maku mongerereke na njira imwe ya gutia muciari ni kwaria na mwaririe uria akurutire riria wari munini riria wongaga asante no akaigua mungu ithera ciri bwana ngure akiaria Gikirinyaga ngire mu studio kuma county ya Kirinyaga gitagwa Johnson Mureithi thengi muno Johnson Mureithi na Kirinyaga mutire thiomi gatho kuri Johnson Mureithi wacika akiaria na Simon Ngure na gatho kuri producer kwa muno nakwa itha cikumuhia wa Maina na gatho cia manya ni kuri muthikiriria wa kamto gucemania na cia handa thanya cio tukuge no tukumwega gitagwo Jeff Muga wa Waithera Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Hebu niwaulize,